Arauga kũhe mũndũ ũgathiĩ njera bũrũri ũyũ nĩ William Ruto. Na William Ruto arĩkia term yake ta president ahota gũgekora agĩtwarwo njera nĩ maũndũ marĩa akoretwo agĩka, tondũ that man must be a very ruthless person. Nĩ mũndũ ũtarĩ na thona hanini, tondũ ndingĩgũteithia ũgĩe gĩtĩ kĩa power ningĩ ũnjĩke matharũ atĩ ũthũkĩrie atĩ nginya ndingĩrũgama handũ. Koguo Gachagua nĩ egũcoka, nĩ akaheo, yes, nĩwe deputy president na nĩ agĩrĩire aheo ngari ciake na security yake na ofici yake. No ũrĩa ndakwĩra, ona igoti rĩarũgamia maũndũ macio, no ũgakorwo thirikari ndĩraiguithania nake gũkorwo e ofici. No we nĩ arĩthiaga kũndũ guothe, no rĩu tondũ akĩheagwo kana aheagwo executive orders nĩ president na matirakĩiguithania, nĩwona ndarĩgĩtũmagwo. We rĩu no ekire ciaca ciake na oke arĩrie andũ gũkũ tũkamũthikĩrĩria maũndũ ta macio. No ko Kindiki is a true professor of the law, ndaragĩrĩire nginya gwĩtĩkĩra appointment ĩyo, tondũ it was in the grounds of politics. Yes, geithĩka mũno mwĩroreri witũ o kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ na ũmũthĩ mũthenya ũngĩ twĩ haha nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Na toguo ũrakĩona tũkĩrĩ na mũndũ haha ũkĩũhĩgĩrĩire mwena-inĩ wa ũteti na nĩ tũramũrehete rĩngĩ na mũrakorwo mũkĩmwenda mũno na mũrauga no mwende kũmuonaga na mwende kũmũthikagĩrĩria tondũ nĩ aramũtara maũndũ maingĩ na nĩ arakorwo akĩmũmenyithia bũrũri ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Ndikwenda kwaria mũno, ndĩrenda tũthiĩ tũthiĩte tondũ nĩ wega tũkorwo tũkĩaria na ihenya nĩgetha tũmenye the fate of the country. Tũmenye Gachagua nĩ araugire nowe deputy president, tũmenye nĩma nowe deputy president. Tuma ũhoro wa Mashujaa mũthenya wa ira, tũmenye nĩma ũguo, nĩma tũmenye gĩtũmi nĩkĩ Ruto atanatambũra Mashujaa a Gĩkũyũ. Araugire aratambũrire o tu arĩa a kabira ingĩ a Mekatilili wa Menza na arauga to to kũu nĩ ta kũmaanisha to Gĩkũyũ kĩarũĩrĩire wĩyathi. Tũmenye nginya ũrĩa kũrathiĩ na mbere ũguo Gachagua araumire thibitarĩ ũguo arauga nĩ arenda kũragwo. Tũmenye kana rĩngĩ no nĩ ma kana nĩ kakara. Niĩ ndĩmwĩre njĩtagwo Karanja wa Gatũa, nĩ handũ-inĩ ha Chumamoto Media na njambe ndĩmũmenyithie gũkũ tũrĩ. Thaa ici haha gũkũ tũrĩ gũkũ gwĩtagwo Homeland Fraternity Leisure Garden, nĩ haha Kimbo, o haha thutha wa no haha Kimbo stage, haha tũngĩhatarĩria atĩa? Yes, ũgĩthiĩ na 14 rĩ, he gabarabara kaingĩrĩte ta ũrathiĩ na Spamon na thutha kana Lizzy Wanyoike Preparatory. Nĩ ũkuona gĩbaũ kĩnene mũno kĩandĩkĩtwo Homeland. Homeland, yeah. Gũkũ by the way nĩ kũndũ kwega mũno. Nĩ kũndũ ũngĩrehe ũhiki, nĩ kũndũ ũngĩkĩra graduation, mũndũ ona wĩna mũcemanio no agĩkorwo agĩũka gũkũ ũguo. Na oho nĩ makĩrĩ rooms, ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ wagĩcererwo handũ, gũkũ no ũgĩũke gũkũ na ũgagĩkorwo ũgĩkorwo na a very very fantastic night. Waciĩta rooms, ti rooms ici, nĩ Airbnb. Oh, nĩ Airbnb. Ici nĩ mothe na room. Wakĩmenya nĩ kũrakĩringana umĩte kũ. Ĩĩ, nĩ kũndũ kwega gũkũ by the way. Ithuĩ gwitũ rĩ, nginya Airbnb tũciĩtaga rumu. Yes. Rumu nĩ cia kĩrĩa, nĩ cia kũrĩa kĩrĩa ũguo. Na tũgũthiĩ tũthiĩte ũguo, nyite mũndũ wakwa ũgeni nake akĩmũgeithie nake nĩgetha agĩtũnyitĩre mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũgeni. Yes, ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Kikuyu Nation, mwĩroreri wa Kikuyu Star TV, o hamwe na mwĩroreri wa Chuma Moto Media. Mũthenya wa ũmũthĩ o tũrĩa mwagĩkorwo mũgĩtarĩrio nĩ Chuma Moto, nĩ atĩ tũkĩrĩ na once more, and once again, tũkĩrĩ na mũheshimiwa KK kana Kiarie Kenneth, na oho nowe agĩkoragwo arĩ CEO wa Kikuyu Nation. Nĩ akĩũhĩgĩrĩire ũhoro wĩgiĩ ũteti na nĩkĩo twakĩmũrehe o rĩngĩ, nĩguo nĩ twendaga ũgagĩikara wĩ mũndũ informed, ũgakĩmenya bũrũri ũrorete nakũ, tũkiumĩte nakũ, na what to expect. Koguo itagũte mahinda mũno rĩ, ndĩrakĩenda mũheshimiwa ũgĩkorwo ũgĩtũgeithia, na ũkĩarĩria andũ aya. Amba ũmere marĩtwa o rĩngĩ, no menya kwĩragwo mũndũ kwĩtambũrũkia nĩkuo gwa bata. Tamba ũmere mageithie. Na ũmere kũrĩa mũrĩithi arĩ ũmũthĩ. Nĩ thengiũ mũno, DPP na mũndũ ũgwĩtwo Chumamoto, na nĩ ngwenda njoe kamweke gaka kũgeithia eroreri aitũ. Ndĩmere wa mbere njĩtagwo Kĩarie Kenneth kana KK, na nyumĩte mwena ũrĩa wa Rari kũndũ gũgwĩtwo Kiambu County, na nĩ ngenete mũno nĩ gũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo hote gũkorwo ngĩaranĩria na inyuĩ na tũkĩaranĩria na arĩa magĩtwĩroragĩra, tũkorwo tũkĩũhĩgania na tũkorwo tũgĩcokia ciũria marorĩtie, na nĩ njũĩ ndereti ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩ ya bata mũno. Thengiũ mũno. So karibu sana na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũgĩtĩkĩra rĩtana ritũ rĩa gũgĩkorwo show-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtagũte mahinda mũno, nĩ tũragĩkĩonire deputy president, thutha wake gũgĩkorwo agĩkomete kũrĩa thibitarĩ wa Karen, nĩ aragĩkorwo agĩkiuma mũthenya wa ira, kũrĩ Sunday. Nĩ aragĩkorwo agĩ discharge na nĩ aragĩkorwo agĩ agĩ address the nation, na mamwe wa maũndũ marĩa aragĩkorwo agĩtarĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre wake na ndũgũ yake na mũndũ ũĩkaine ta president. Hihi we kũringana na ũrĩa ũrakĩonire briefing ĩyo, ũramĩoyereire na njĩra ĩrĩkũ wĩ ta mũteti? Wa mbere niĩ ingiuga Gachagua nĩ mũndũ Ngai arathimĩte na njĩra nene mũno, na nĩ njamba itũ na nĩ njamba ya rũrĩrĩ, na nĩ ndĩronire mũndũ wĩna hinya mũingĩ mũno, na nĩ ndĩrona piũ piũ ĩno nĩ njamba na nĩ mũtongoria, tondũ mũndũ ũngĩgererio maũndũ ta macio na ahote gũka na amarie rĩ, ũcio nĩ mũndũ ũronekana nĩ mũndũ Ngai ahete hinya mũingĩ mũno. Na rĩrĩa ndĩronire akĩaria nĩ ndĩrakenire mũno, ndĩrauga ti aingĩ mangĩhota. Kwanza rĩrĩa mũndũ ageretie nginya gũkwĩra no akũrage, ona ũngĩgeria njĩra ĩrĩa ũngĩũra, tondũ o mũndũ wothe nĩ endete muoyo wake nĩguo ahote kũrora andũ ake. Na noguo nginya araugire hau, arekwo arore ciana ciake na arore bamĩrĩ yake. Na nĩ araumire na ũcamba mũingĩ, na tũrona njamba citũ cia Gĩkũyũ irĩ oho, tũrona atĩ nĩ ma, ũguo augaga we nĩ man of, is a son of Mau Mau. It is, he is a true son of Mau Mau, he is a true son of the mountain. Na ndĩrakena mũno kuona atĩ ũcamba ũcio arĩ onaguo thĩinĩ wake. Na niĩ ndĩ ta mũndũ wa gũkũ Mount Kenya ndĩrenda njuge atĩ maũndũ macio ũraiguire akĩgweta hau ũguo moteti nĩ maũndũ maramakirie andũ aingĩ mũno, na nĩ maũndũ maramakirie andũ arĩa mamũbuataga na andũ arĩa mamũthikagĩrĩria, tondũ tũtira expectaga maũndũ atĩ no makinye hau, atĩ gũkinye nginya handũ atĩ no mũhĩtanie nginya mwanjie kwenda kuoya muoyo wa ũrĩa ũngĩ. Nĩ ũndũ wĩna ruo rũingĩ mũno, na nginya andũ a gũkũ gwitũ Mount Kenya mena ruo rũingĩ mũno ngoro-inĩ ciao. Ona ũngĩthiĩ handũ mũkawa kũnyua gacai ũmorie we no ũthure, gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmũigua. Na nĩ njũĩ ona tũgĩthiaga na mbere na ndereti nĩ ngũkwĩra maũndũ maingĩ nginya marĩa maraumagĩra ira, ta marĩa mararĩ kũrĩa Juja na maũndũ ta macio, kuonania andũ nĩ arakaru. No ingĩ concentrate na ũrĩa Gachagua araugire ira na arakorirwo akĩheana briefing yake, nĩ ũraiguire akiuga nĩ ageretie gũkorwo muoyo wake ũkĩenda kuoywo maita matatũ. Mau nĩ maũndũ mena kĩeha mũno, na nĩ maũndũ maratũmire tuone nĩ ma atĩ ũrata wao kana kũiguana kwao na mũndũ ũgwĩtwo President Ruto ndũrĩ ho rĩngĩ. Na gũkinyĩte handũ atĩ mũndũ no ende kuoya muoyo waku, nĩ ũndũ wĩna kĩeha kĩnene mũno, na nĩ ũndũ wĩna ũramakirie andũ aingĩ mũno. Na woni wakwa nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ amenyire rĩrĩa anjirie kũmenya andũ aya ũrĩa maramũtwarithia, tondũ matũmĩtwo makerwo mambe mamwĩre a resign. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩnene gĩatũmaga mamwĩre ũguo nĩ kĩrĩkũ? Ona tũtanakinya hau rĩ, ti andũ aingĩ mangĩenda mũndũ wethete gĩtĩ na akoretwo anyitanĩire gwetha gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki akorwo akĩeherio gĩtĩ-inĩ. Koguo nĩ merirwo MP a Mount Kenya nĩo mambire kumĩra, makĩrwo no mũhaka mwambe mũthiĩ mũcain motion ĩno ya kũruta mũndũ ũyũ, tondũ nĩ twageri kũmũraga nĩ twaremwo, rĩu no tũmũ impeachire tũmũnine biũ gĩsiasa na kĩmaũndũ mothe. Makĩrwo no mũhaka inyuĩ mwambe mũcain, na nĩma nĩ tũraiguire ma MP marĩa mambire gũcaini harĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia wa kũrĩa Nyandarua, wa Murang'a, na nginya mũmbunge wa kũrĩa Gachagua aumĩte Mathĩra, Eric wa Mũmbi. Ũngĩonire list ĩyo tondũ nĩ kĩndũ gĩ public-inĩ, they were the first, their name was were the first, andũ othe a Mount Kenya, tiga o rĩngĩ Ndindi Nyoro tũtonire hau, no most of them nĩ matuĩkire a gũcaini nyamũ ĩyo ĩthiĩ ĩtwarwo motion kũrĩa bunge, nĩguo rĩu arĩa angĩ a ODM mauge okorwo ũguo nĩguo mwagĩtua rĩ, nĩ tũkũmũ support. Na tondũ he kĩndũ gĩakĩneanagwo rĩ, makĩona nĩ ihinda rĩu rĩa gwĩka atĩa, gũtheca ũrĩa ũngĩ na kahiũ, na kũnina mwana ũrĩa ũngĩ, na kuonania atĩ gũkũ gwitũ kĩrĩma-inĩ tũtirĩ ũrũmwe. No ũguo marekire, mamenye Wanjikũ atĩ ndanaga kuona, na no makamũkora na njĩra ĩyo mũratũmĩrire ya kwenda kuonania njĩra njũru ĩrĩa mũtareretwo nayo gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ, tondũ gũkũ tũreragwo na njĩra ya ũiguithanio, tũkarerwo na njĩra ya ũrũmwe na njĩra ya kwendana. Mũtingĩthiĩ harĩa mbere harĩa tũngĩthiĩ tũteithĩkĩre, mũthiĩ mũthũkie na gũthũkĩria mwana ũrĩa ũngĩ. Koguo niĩ hakwa nĩ ndĩrathikĩrĩirie Gachagua mũno na njĩra nene, na no njuge nĩ wega ũguo araririe, tondũ araugire ndagĩka nĩ twokĩte na inyuĩ tũkaria haha, na ngĩmwĩra nĩ kwarĩ na rumors atĩ nĩ gũtuĩka atuĩkĩte poisoned, na nĩ ma ĩrarĩ ũhoro wa ma, nĩ arokire na arauga. Na nginya we nĩ ũraririkana nginya tukiona makĩikania igũrũ na mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria, akiuga atĩ we ona ndangĩnyua cai State House tondũ nĩ aretigĩra nĩ akũrogwo. Rĩu gũkinyĩte handũ atĩ we ndangĩnyua nginya cai State House, nĩ aretigĩra ndagekĩrĩrwo poison rĩ, nĩ kuonania mũndũ ũcio nginya thaa ici maũndũ-inĩ make me hatĩka-inĩ nene mũno, tondũ mũndũ ũcio nĩ atunyĩtwo security, mũndũ ũcio nĩ ekĩtwo maũndũ moru. Ta rĩu indo ciake ciapakagwo, ciapakirwo kuma Karen mũthenya ũcio, igĩtwarwo Mathĩra, cigĩthiĩ igĩikio gwake Mathĩra, kũrĩa nyũmba yake Mathĩra, na nginya ngari iria irũgamagĩra mũciĩ ũcio citirĩ kũu. Ndaigua indo icio cironekana na makotoni, hega video ndĩrona cikĩtio na makotoni kũu, cikĩtio kũu nja. Yani ũkarigwo rũmena rũrũ ruothe rĩ rũrehetwo nĩ kĩ, na nĩ kĩ kĩngĩtũma mũndũ akũmene na njĩra ta ĩyo? Rĩu nĩ kuonania ithuĩ Agĩkũyũ nĩ tũkwenda tũingĩre, tũikare twĩ nyũmba ĩmwe na tũthikĩrĩrie athamaki arĩa maratũrũĩrĩra na ũhoro wa ma, tondũ nĩ ma we nĩ arokire arauga, "I was against the taxations that the William Ruto government was taxing the people." Na nĩ erĩte, nĩ amerĩte ũũ tũratwara andũ ti wega, akamera ũhoro ũyũ wa Adani deal ndangĩtĩkĩra bũrũri wendio. We nĩ ũĩ andũ ao nĩ son of the Mau Mau, nĩ aramenya ama son of Mau Mau, ndingĩtĩkĩra party ya bũrũri ũyũ wendio nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca. Tondũ reke ngwĩre, mbunge ĩrĩa twĩ nayo nĩ a very dangerous parliament. Ĩno nĩ mbunge kũngiumĩra mũndũ wĩna mbia. Nĩ ndĩronire ndereti ĩrarĩ kũ ira hwaĩ TV-inĩ ĩmwe, na ndĩraigua mũmbunge ũmwe auga kũngiumĩra mũndũ wĩna mbeca nyingĩ mũno Kenya ĩno kana thĩ nja wa bũrũri, kumĩre mũndũ wĩna mbeca, no hakorwo harĩ ũndũ wa kũmakania mũno, tondũ mũndũ ũcio no enderio bũrũri ũyũ nĩ ambunge acio, no mahĩtũkie maũndũ macio na mendie bũrũri ũyũ. Na ũndũ ũcio nĩ wa kũmakania mũno, atĩ okorwo mũmbunge we mwenyewe no endie bũrũri ũyũ rĩ, nĩ kũmaanisha andũ arĩa twĩ nao kũrĩa, kĩndũ kĩmwe ngũkwĩra, DPP, they are not there anymore to represent the people. Nĩ andũ matuĩkĩte state, the state is captured by someone. Rĩu andũ arĩa matira commit ũrĩa marerwo nĩ andũ, mara commit ũrĩa marerwo nĩ mũndũ, bũrũri ũgũthiĩ na mbere, tondũ constitution nĩ ĩkũhete power wĩ mũteti kana wĩ representative of the people. He powers iria ĩkũhete ũthiĩ ũma represent mbunge, no andũ arĩa nĩ they are under state capture, makerwo mwaga gwĩka ũũ tũtikũmũhe development kwanyu, mwaga gwĩka ũũ tũtikũmũhe kĩna kwanyu. Nawe ũkanji kuona manifesto ĩrĩa nderĩirie andũ akwa rĩ ndĩkahinga. What will I do okorwo ndĩkahinga ĩ? Ngarora nakũ? Wanyita, ngathiĩ njĩre andũ akwa atĩa? Na hau nĩho ũrona mbunge aingĩ magĩkorwo mena thĩna, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũru mũno, tondũ if there is one powerful arm of the government in this country, is the legislative arm of the government, tondũ kũu nĩkuo maũndũ mothe nginya ma executive mahĩtũkagĩrio, kwanza megiĩ budget. Mũtiagĩrĩire gũikara mũhuko wa mũndũ atĩ amũkontrolage ta button, atĩ nĩguo wenda atĩ gwaku gũthondekwo bara no mũhaka wĩinamĩrĩre mũndũ ũyũ. Tũtingĩtũra era-inĩ ya kũinamĩrĩra mũndũ. We have a constitution that directs what executive should do and what legislative arm of the government should do. No rĩu twatuĩka atĩ tũrĩ a kũingĩrio mũhuko, na nĩkĩo ndĩrakwĩra nginya deputy president ũyũ ũrarehagwo nĩ tondũ kũrendekana mũndũ marauga is a freak deputy president, is a caretaker deputy president. Marenda mũndũ ũngĩhihinywo button na ndakorie kĩũria, mũndũ ũriugaga, "Yes sir, yes sir, yes sir." Na nginya tũkĩrora, kwaria ma, the popularity ĩrĩa ĩroragwo teti-inĩ ndarĩ nayo ĩyo nene, na ti mũndũ he's a professor of law and I'm expecting him to completely follow the law. No ko Kindiki is a true professor of the law, ndaragĩrĩire nginya gwĩtĩkĩra appointment ĩyo, tondũ it was in the grounds of politics. No tondũ bũrũri ũyũ nĩ watuĩkire kĩndũ kĩmwe ingiuga, ngĩrĩkĩrĩria na kĩũria gĩkĩ, nĩ atĩ nĩwona he andũ metagwo lawyers, na tũngĩthiĩ mbunge, most of the people in the parliament are lawyers. We nĩ ũrĩ we ũrie wĩra wa lawyer nĩ ũrĩkũ? We ũrĩ wĩra wa lawyer nĩ gũthiĩ athome law, oke atũmĩre law ĩyo gũteithia mũndũ, either ndũkohwo, either ũhĩtũke sheria. Koguo andũ arĩa tũthurĩte, na nĩ ngwenda njĩre andũ, ti kũhũra ndĩrahũra ma lawyers. It's good to have lawyers. In fact, we go to the parliament to represent people and make laws. No, it's very wrong that the whole parliament is occupied by lawyers, tondũ rĩrĩa yatuĩka occupied na lawyers, ũmenye lawyer ti mũndũ woka hau atĩ atetere andũ. Mũndũ ũcio nĩ wa gũthũkia, nĩ ta mũborithi. Ta rĩu we tũngĩthiĩ tũthitane nawe he borithi rĩ, borithi okaga gũthũkia tondũ nĩ agũkũrĩa na andĩe mbeca, tondũ nĩ ũhoro ũkoragwo Kenya. Koguo mũrũ ũyũ ũrĩa rĩ, anengerwo harĩa agũthiĩ gũthondeka sheria iria ingĩmũ favor we, athiĩ na mbere kuona mbia. He's a lawyer, he's a professional lawyer. We arenda gũthondeka o mbeca, amũtuse na andũ ta acio. Those people are not true representative of the people, but a servant of the people is somebody who comes to the ground, understands people's problems, forms a policy and take that policy to the parliament, na akageria gũka na sheria iria ingĩteithia mwananchi wa kawaida. Ũrĩa nake rĩ, he is a professor of law. Mũndũ ũrĩa nĩ ku understand ũrĩa sheria yaku ĩtagĩrĩire kana we rights ciaku ũrĩa citagĩrĩire kũhinyĩrĩrio. It is okay, it's a bonus to be a lawyer when you become a parliament, you become a member of parliament. No rĩu arĩa lawyers twĩ nao matirathiĩ hau atĩ nĩguo ma represent Wanjikũ, marathiĩ hau nĩguo metongie na matũmĩre ũgĩ ũrĩa menaguo. Ta rĩu he mũndũ ũmwe wĩtagwo Julius Nyerere augire, "Nchi itakuliwa na wasomi," tondũ maita maingĩ ithuĩ, we ta rĩu we nĩ ũthomaga Bible, nĩguo? We nĩ ũthomaga Bible? Ĩĩ, biũ. Nĩ ũthomaga constitution ya Kenya ũrĩa ũthomaga Bible? Constitution. Constitution ya Kenya. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria. Twathomire 2010. Na ona iheanagwo free o ta Bible, no andũ aingĩ rĩ matimĩthomaga. Nĩguo. Rĩu andũ arĩa mamĩthomete rĩ, makamĩmenya rĩ, magatũmĩra mawatho marĩa me constitution-inĩ ĩyo gũkũhinyĩrĩria we, na nĩkĩo ũraigua gũkĩrwo wasomi, na nĩkĩo kũroka Gen Z nĩguo ĩ prove to the current people in power that we are not foolish people. Aciari aitũ no makorwo matiathomire mũno tondũ nĩ merutĩire matũthomithie ithuĩ, no ti kuga ona ithuĩ tũgũthomithio mũtũtue mbũri kana mũtũtue ng'ombe atĩ mwanjie gũtũkama ũrĩa mũkwenda. Andũ arĩa mekuona nĩkĩo ũronire Gen Z ĩkiumĩra na ũrĩmwe mũingĩ mũno, ĩrera andũ aya, mũtigecirie tũtiramenya ũrĩa mũreka, mũtigecirie tũtiramenya nginya ndani ĩyo nĩ kwendia mũrendia. Na niĩ nĩ ndĩra mi naunga jamaa anaitwa Okiya Omtatah mkono. Okiya Omtatah araugire wega na tũrona arauga oko he mũndũ ũgathiĩ njera, na mũndũ ũngĩ ndonire akiuga ũguo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Malala. Arauga oko he mũndũ ũgathiĩ njera bũrũri ũyũ nĩ William Ruto, na William Ruto arĩkie term yake ta president ahota gũgekora agĩtwarwo njera nĩ maũndũ marĩa akoretwo agĩka, tondũ that man must be a very ruthless person. Nĩ mũndũ ũtarĩ na thona hanini, tondũ ndingĩgũteithia ũgĩe gĩtĩ kĩa power ningĩ ũnjĩke matharũ atĩ ũthũkĩrie atĩ nginya ndingĩrũgama handũ, atĩ nginya ndingĩka ũndũ ũke withdraw. Ona tondũ Uhuru Kenyatta nĩ mahĩtanĩtie na William Ruto rĩ, ĩno gũtirĩ handũ Uhuru akinyire akĩenda tũkĩigua allegations atĩ nĩendete kũraga William Ruto, ona tũiguĩte the other way round. Rĩu mũndũ ũyũ nĩ kuonania atĩrĩrĩ, he is the problem, tondũ ndarenda mũndũ ũngĩaria na hinya, ũngĩmũria kĩũria, na mũndũ ũrenda ũma. Na no ndĩrenda ũrore scenario ĩno, we are talking about a truthful man and a thief. Wona koguo rĩ, niĩ ti niĩ ndĩrauga, ũrathiĩ na gũkũ bara ũkaigua mũndũ akiuga, "Ĩ huyo ni mwizi," ona agĩthiĩ handũ kũruta ũkaigua such kind of statements, no ũkaiguaga andũ makiuga Gachagua, ũndũ ũrĩa tũmũĩ naguo ĩ, tũĩ is a truthful man, ithe tiguo? Tondũ we ndarete gwĩtĩkanĩra na policies iria thirikari ĩrarehe cia kũhinyĩrĩria Wanjikũ. Any policy, may it be SHIF, may it be SHA, may it be Adani deal, may it be the finance bill, ũndũ wothe ũrahinyĩrĩria Wanjikũ, Gachagua ndaratwarana naguo. Tũrĩ hau rĩ, ngũtinie hanini rĩ, ũrauga Gachagua is a truthful man. Why did he take so long? Nĩkĩ akĩoire kahinda karaihu mũno gũgĩkorwo agĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ corruption na maũndũ ta macio mothe, atĩ ũhoro wĩgiĩ housing andũ matirenda, no Ruto nĩ aramaringĩrĩria? Nĩkĩ rĩrĩa gwagĩtuĩka atĩ wake nĩ warunda nĩguo aratwĩra maũndũ maya? Mũkĩruta wĩra na mũndũ rĩ, ndũthiaga ũtang'ũrĩte thaburia ũguo. No mũhaka mwambe mũkorwo nĩ mũraikara gĩikaro mũkamba kwaranĩria, na nĩ tũrona nginya thĩinĩ wa ũteti wake ũkiuga, akiuga, "Mi nasikiza ground," ũkaigua akiuga, "Ndĩrathikĩrĩria ũũ na ũũ," na akauga, "Nĩ ndĩraikara na president na ngamũhe advice yakwa, na to mũhaka we amĩoe, no amĩ consider na amĩkĩre maũndũ-inĩ make." Koguo nĩ ũndũ akoretwo akiuga nginya interview-inĩ ciake, no ũthiĩ wone nĩ akoretwo akiuga nĩ aramwaragĩria, akamwĩra Wanjikũ haha nĩ aranegena, haha nĩ areka atĩa. No the only person with power na ũrĩa ũhetwo constitution, ahetwo nĩ powers nĩ constitution nĩ gwĩka such kind of decision is the president. This is just a principal assistant, ne hau nĩguo amũteithie, amũteithia agĩka decision ciake, akorwo no amũ assist. No rĩu ndagĩkwĩra ũkarega rĩ, rĩu Gachagua ndangĩũka na gũkũ deputy president anji kũrũa na thirikari o ĩrĩa araserve. Koguo maybe he was preferring to be silent na agakorwo rĩngĩ atakwenda kwaria, no ũgĩthikĩrĩria maũndũ-inĩ make nĩ araragia maũndũ macio, na rĩrĩa Anjirie kũgĩa na ndigano nene biũ na andũ aya. Nĩwaiguire nginya akĩaria akaugaga arora ũguo mũno, nĩ arona nĩ arona gatuma, na akauga ndũkanoe kahiũ ũthece mũrũ wa nyũkwa mũgongo, kũmaanisha nĩ aramenyete he andũ arĩa maramũbangĩra, nĩ aramenyete maũndũ macio mothe, no aramaragia na thiomi, na rĩu thiomi icio nĩcio rĩu tũranjia kuona atĩ maũndũ macio nĩ aramaragia. Koguo ti hĩndĩ anjia nĩ aramaragia. Ngũrie rĩ, thaa ici nĩ tuonire Gachagua nĩ ahagũrirwo na gũgĩtuĩka Kindiki nĩwe wagĩa appoint agĩtuĩke mũnini wa president. Rĩu thaa ici kwa ndagĩka ĩno Kenya twĩna deputy president kana tũtirĩ? Kana tũtirĩ? Na no nyende ũcokanĩrie na rĩrĩ ũũ nginya kũratuĩkire Gachagua after kũhagũrwo ũguo, security, nginya security ciake yake nĩ ya withdrawĩtwo, indo ciake akarutwo nginya mĩciĩ yake na agathamio. Na andũ ake a wĩra. Na andũ wabici ake wĩra yake magabutwo. Magabutwo, makarũgamio wĩra. Nĩ kwagĩrĩire ũguo? Wa mbere nguga gũtiagĩrĩire ũguo na hanini, na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩ tuonete it is defying all the court orders. Maũndũ maingĩ marĩa maregiĩ maũndũ marĩa mareka matarĩ mega, ona igoti rĩathiĩ rĩarũgamia, o magathiĩ o na mbere gwĩka. Current, as we speak now, mũndũ ũrĩa nĩ deputy president wa Kenya nĩ Rigathĩ Gachagua. That is the democratic elected deputy president according to the constitution of Kenya. Na nginya igoti-inĩ twathiĩ nĩ maheirwo orders cia gũ hold replacement yake. Onokorwo nĩ ara stand impeached, he has the right to be listened na atwarwo kũrĩa igoti-inĩ athikĩrĩrio, cira wake ũthikĩrĩrio. Na niĩ ndĩngũkwĩra ma no ũgatuĩka overturned. Ithe to rũciũ, ithe 24 nĩ ũkarora cira ũcio na nĩ ũkona nĩ ũgatuĩka overturned because it was basis of politics. Macio mararĩ maũndũ ma, it was a political process, mararĩ o maũndũ ma siasa. Maũndũ macio ti maũndũ mekĩtwo investigation ya kũigana, ti maũndũ atĩ nĩ maũndũ marethereirwo. Ona nĩ wonire mũtu ũcio oragio ainainage ininainage gũkũ maitho, nĩ kũrigwo ũrĩa kuga akĩũria ũcio ũrĩa nĩ lawyer cia Gachagua, tondũ maũndũ marĩa arehete matiarĩ na basis na they were not, all the 11 allegations are fake. Onokorwo nĩ maraugire nĩ five nĩcio itigarĩte, ona icio ithano wacirora rĩ, it's just fake. Nĩ maũndũ ta rĩu ona ndĩroranaga makiuga atĩrĩrĩ atĩ ndĩronire senator na no njuge nĩ senator wa Naikuru akiuga wega we atĩrĩrĩ atĩ we gĩtũmi gĩake gĩa gũvote yes nĩ rĩrĩa athire agĩikara thĩ na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, na agĩcoka agĩikara thĩ na president, agĩthikĩrĩria president, agĩcoka agĩthiĩ agĩthikĩrĩria Rigathĩ wa Gachagua, akiona andũ acio ũguo mahĩtanĩtie matikaiguana. Koguo we eka decision yake, akiona andũ aya tondũ matigaikarania kaba angĩvotĩte yes. Koguo na kwanja aracoka arongerera atĩ avotire yes nĩgetha ndakamenwo nĩ kabira ici ingĩ. Ĩĩ, na ndakamenwo nĩ kabira ici ingĩ, akaingĩria ũkabira, na noguo marauga marabuta mũndũ ũyũ. Na koguo rĩ, ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, wathikĩrĩria ndereti ĩyo na maũndũ macio mothe rĩ, ũkona they have no basis ona gũkorwo makĩhagũra Gachagua. It is just political. Na kĩrĩa ngũkwĩra ũmũthĩ na mũkenya ũrĩa ũratwĩrorera na mũndũ ũraigua rũthiomi rũrũ, the rightful person to hold that office is Rigathi Gachagua. Kindiki is just an illegal deputy president according to the constitution of Kenya. Ũcio nĩ mũndũ illegal, nĩ mũndũ na niĩ ndĩguo ngũkwĩraga, he is a professor of law. Ingĩkorwo akĩheo ũthi ũcio nĩ ngamaka mũno, na nĩ ngera andũ a Meru ndĩmere atĩrĩrĩ, mũrĩ arata aitũ, you are our brothers, tondũ nyũmba ya Embu nĩ Mũmũembu, Mũmĩrũ na Mũgĩkũyũ, we are one house. Na ti o ũru, niĩ ndingĩthũra ona rĩngĩ deputy president agĩtuo Mũmĩrũ, ti no tũrege, they are our brothers. Ona Mũmĩrũ ndĩraigua tarĩ o deputy president witũ, no mũhaka tũrore kĩndũ gĩtagwo watho. Tũtingĩrũga watho atĩ tũiyĩrĩre ũrĩa ũngĩ atĩ tondũ no witũ nĩwanyita. We cannot do that. There is laws that we should follow. This is a country of rule of law. Tũtingĩthiĩ against that law. Na andũ nĩ maumĩrire tene makiuga ithuĩ twathi twa support Gachagua. Ũmũthĩ ũkeherio nĩ allegations citarĩ na kũrĩa irĩ na igoti-inĩ nĩ rĩgũtwarwo na nĩ ũkona igĩtuĩka overturned, tondũ ũndũ ũrĩa tũrategemera bũrũri ũyũ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo judiciary, and I'm very happy with Martha Matige Koome. Ngũrenge ũkiuga hau atĩ overturned ũguo nĩ kuga atĩ rĩu nginya haha tũkinyĩte atĩ no gũkorwo kwĩ reversible, atĩ Gachagua rĩu no acoke na akorwo nowe deputy president? Yes, ngũgamba ngũhe example na mũndũ ũgwĩtwo secretary general wa UDA, Cleophas Malala. Cleophas Malala is the current, according to the constitution and according to the courts, he is the secretary general of UDA. No UDA ina new secretary general, Hussein ũrĩa wa kuma kũrĩa Mombatha, no werirwo nĩwe secretary general. No kũringana na constitution nginya ya UDA na ya bũrũri na nginya igoti rĩrĩa rĩrĩa riugĩte, tũĩ secretary general wa UDA no Malala. Nĩ Malala, no ndaretĩkĩrio gũthiĩ obici cia kĩ cia UDA, na ndaretĩkĩrio na hanini gwĩka maũndũ megiĩ UDA. Nĩ mweherie obici-inĩ, yani nĩ mũndũ ũbutĩtwo wĩra, in short. Nĩ mũbute nowe wĩra. Ĩ, no nĩ kũringana na watho Na rĩ, watho kĩwatho. Nĩwe ona Gachagua rĩ, is the same, no gũkorwo e rightful holder of the office of the deputy president, no nĩ ũndũ wa nyamũ ĩyo ĩtagwo system na machinery, mwanacigwo ikĩgwetwo na indo ingĩ ciĩtagwo state capture, icio ngũmwĩraga, nĩ ũndũ andũ acio mekaga state capture nĩo metagwo system, na no marehire Raila Odinga. Ona rĩu thaa ici ithe gũtirarĩ na handshake ĩyo, ithe ndĩrokire because of something called system. System nĩ ĩra overpower mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, na rĩu thaa ici araingĩra thĩinĩ wa system, na system ĩrĩa araingĩrire thĩinĩ wayo nĩ ũrona ĩgĩtindĩka Gachagua nja nĩguo ĩkorwo ĩkĩona interest ciao, tondũ interest ciao iria nyingĩ nĩ corruption. Na nĩwona Gachagua is a truthful man, ndendire kũ involve na kĩ na maũndũ ma corruption. Gachagua nĩ ha atigĩ ta rĩu tuge ona korwo ndarwarire agĩthiĩ rĩngĩ thibitarĩ rĩ, no kĩathikĩrĩrio rĩ, nĩ hatigĩtie, tondũ rĩrĩ, ona korwo nĩ ateteire maseneta macio, no mwangĩakorire no mũngĩamahagũrire. Ĩĩ, marĩ arĩhe already na nĩ moĩ. Ona reke kĩndũ kĩmwe, ona ũngĩeroreire, ndiũ kana nĩ weroragĩra nyamũ ĩyo, most of them were sleeping. Ona matiarĩ matiabuataga maũndũ macio. Metereire kũrĩke acio mavoti. Moragia tũrĩrĩkia rĩ tũvũti twehere gũkũ. Na nĩguo meteire kũrĩke gũvũtwo. Rĩu rĩ, harĩa Gachagua atigĩtie nginya hau atuĩkire ndegwĩtetera, na haha rĩu ngĩtuga nĩ akaheo nĩ igoti athiĩ tetere rĩ, to maseneta macio bado agathiĩ akore. Ah, ĩyo ndĩngĩtuĩka reversed, ĩyo ya gũthiĩ gũcoka Senate ndagũcoka. Rĩu ũhoro ũcio wĩ igoti-inĩ, cira wothe Gachagua gũkorwo akĩwĩkĩra igoti-inĩ. Rĩu ndangĩcoka Senate, tondũ Senate ĩyo nĩ yamũtuĩkire nĩ yamũ impeach, na ũhoro ũcio rĩu thaa ici, according to them, he stand impeached. No rĩu according to the constitution of Kenya, the person who, according to the orders given by iria iheanĩtwo nĩ igoti, mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo e gĩtĩ-inĩ kĩu nĩ Rigathĩ Gachagua. Rĩu nĩ tondũ ngwĩrire twĩna amu ithatũ cia thirikari na all of them work together, no rĩu amu ĩno ya igoti nĩyo ĩroraga atĩ ĩmĩkaga sure, judiciary nĩyo ĩmĩkaga sure atĩ sheria nĩ yabuatwo wega biũ. Aya angĩ no kũrani bũrũri na gwĩka development cia bũrũri, no sheria no mũhaka ĩke atĩa? Na kũringana na sheria na constitution ya Kenya, maũndũ marĩa marĩ Senate, it is null and void, it is not acceptable in the laws of Kenya. Koguo rĩ, mũndũ ũcio rĩ, igoti nĩ rĩrũgamĩtie cira ũcio na rĩkauga marenda kwamba gũthikĩrĩria mwena wao matue cira ũcio. Na nginya tũkĩrora rĩ, we nĩ ũronaga ũndũ ũyũ ũrĩa ũratwaragwo ihenya, ũratwaragwo ihenya nĩguo maepuke kĩ igoti, tondũ nĩ mamenyaga ũndũ mareka, it's illegal. Koguo nĩ maramenyaga twateng'eria, akorwo nĩ egũcererwo gũthiĩ igoti-inĩ, nĩ tũgũkorwo twa succeed gwĩka maũndũ marĩa tũrĩ Na mamwĩhĩtithia. Na mamwĩhĩtithia. No ũndũ ũcio ndũnakorwo ũkĩ happen, tondũ nĩ ngwĩrire Kindiki ona atuĩka andũ nĩ maramwĩta puppet na nĩ maramwĩta maũndũ macio mothe, he is a professor of law. Ndangĩtĩkĩra kũigua ningĩ constitution ya Kenya ĩgĩtuĩka undermined into that direction. Na nĩkĩo igoti nĩ rĩrathikĩrĩria cira wa Gachagua, na okorwo nĩ ũgatuĩka nullified, which I believe it will be nullified, nĩ ũkona hena ndereti nene mũno ĩgatuthũka, tondũ kwaria ma mũndũ, the rightful owner of that office is Rigathi Gachagua. Na nginya kĩũria kĩu ũkũrĩtie gĩa kũithũrwo gwa security nĩ kĩũria gĩgũkorwo gĩkĩrorwo nginya kũrĩa igoti-inĩ. Na ndĩna kĩũria kĩngĩ. Nĩ tuonire after Gachagua ahagũrwo nĩ Senate na magĩthiĩ igoti-inĩ na igoti rĩkĩrũgamia replacement yake, nĩ tuonire security nĩ yaeheretio. Na according to the constitution, kũringana na ũrĩa ũrakiuga, Gachagua nĩ agĩrĩirwo acokerio nginya security na maũndũ marĩa mothe angĩtunyĩtwo, no ndekĩirwo ũguo nginya thaa ici. Hi ũrona ta igoti rĩngĩkiuga atĩ nĩma Gachagua nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo deputy president rĩ, ũrona ta agũcokerio maũndũ macio mothe, kana wabici yake nĩ gũkorwo na hinya hihi, kana agũkorwo o deputy president o rĩtwa? Ona kana is there a hope for Gachagua atĩ ona igoti no rĩmũcokie? Na rĩngĩmũcokia rĩ? Igoti nĩ rĩmũcoketie. Ndĩrenda ũnyite ũndũ Thaa ici ũyũ nĩ mũcokie nĩ igoti? Ĩĩ, kĩrĩa ngwendaga gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, ndakũhe example na Cleophas Malala, ngari iria aheagwo nĩ atunyirwo, no igoti nĩ rĩrũgamĩtie kweherio gwake, no nĩ atunyirwo maũndũ macio mo. Rĩu kĩrĩa gĩgũkorwo nĩ atĩ maybe William Ruto agũcabu eika, wanyita, agũcabu eika as the president, no ndagũkorwo na deputy president, tondũ nĩ ma igoti no rĩka demand atuĩke reinstated na aheo indo ciake ũrĩa aragĩrĩire. No rĩu andũ aya, kwaria marĩ, ndirenda kũhenia mũthikĩrĩria, no nĩ ndĩrenda ndĩmwĩre atĩ the rightful owner of that office is Rigathi Gachagua, no nĩ ũndũ wa differences iria menacio na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, icio difference cia gĩsiasa nĩ igũkorwo ikĩrehe maũndũ maingĩ na ikĩrehe mbĩtĩka nyingĩ, tondũ nĩ ndarega kũruta wĩra nawe. Wona, obviously mũndũ ũcio wĩna powers icio cia kuga mũndũ ũcio anengerwo ngari ciake, security yake ĩcokio nĩ president, na no ũkaigua kĩondwo nĩ igoti acokerie Gachagua indo icio. No tondũ nĩ ngwĩrire, the current government defies all the court orders, nĩ mararũa na judiciary, nĩ he maũndũ mangĩ marenda, ta rĩu ona gĩtĩ kĩu gĩa cabinet secretary gĩkĩ kĩhetwo mũndũ gwĩtwo Mũnda. It is not constitutional, but still it is in place, kumaanisha andũ aya nĩ andũ mara defy court orders all the time. Koguo Gachagua nĩ egũcoka, nĩ ekaheo, yes, nĩwe deputy president na nĩ agĩrĩire aheo ngari ciake na security yake na ofici yake. No ũrĩa ndakwĩra, ona igoti rĩarũgamia maũndũ macio, no ũgakorwo thirikari ndĩraiguithania nake gũkorwo e ofici. No we nĩ arĩthiaga kũndũ guothe, no rĩu tondũ akĩheagwo kana aheagwo executive orders nĩ president na matirakĩiguithania, nĩwona ndarĩgĩtũmagwo. We rĩu no ekire ciaca ciake na oke arĩrie andũ gũkũ tũkamũthikĩrĩria, maũndũ ta macio. Na hihi rĩ, nĩ ũrona ta igoti rĩngĩkiuga nĩ ma Rigathi wa Gachagua nĩ akĩagĩrĩirwo gũkorwo e deputy president na agĩcokio, is there a possibility atĩ Rigathi wa Gachagua no amwe kũ resign, tondũ nĩma matirakĩiguana na mũnene wake na kũruta wĩra harĩa ũguo gagũkorwo ge kaũndũ karitũ mũno? Hihi no tuone akĩ resign? Ndũngĩ resign gĩtĩ wĩnakĩo, ndũngĩ resign hau, ndangĩ resign na ndangĩtĩkĩra, tondũ he is the rightful owner of that office according to the constitution of Kenya. He was elected nĩ andũ a Kenya na makĩmũthura atuĩke deputy president agĩteithĩrĩria mũndũ gwĩtwo William Ruto. Na tondũ nginya cira ũcio nĩ ũkũrũgamio nĩ igoti rĩ, na atuĩke we nĩ rightful, arakiuma nĩkĩ? Nĩ kumwo indo? That one is not possible. No nĩ agũthiĩ na mbere gwĩka court battles na rĩngĩ no magĩthiĩte. Rĩu nĩ ũrona nginya kanitha ĩkĩingĩrĩra ũhoro ũcio na njĩra nene mũno, ĩkiuga, "We prayed for you to get into power." Na nĩ ma nĩ tuonire andũ aya, nginya nĩ tũĩ nginya mũtumia wa mũndũ ta wa deputy president is a pastor, na nginya mũtumia wa president nĩ tumuonaga akĩhinga kũrĩa, akauga nginya nĩ ahoera maĩ mararĩ moru borehole magatuĩka ma white. Kaĩ ngũria atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ahoire maĩ magĩtuĩka ma white na akauga ena Ngai ũcio ĩ, kaĩ Ngai ũcio aragirio rĩrĩa Gachagua aratuĩkire nĩ wa kũ-impeachwo? Kaĩ Ngai ũcio aragirio rĩrĩa kũratuĩkire Ruto no maikare thĩ na Gachagua na ma solve their differences? Na nĩkĩo ũrona mapasta maingĩ makĩakana mwaki. Na reke ngwĩre, ndũgathake na kĩndũ gĩtagwo spiritual world. Okorwo he kĩndũ kĩngĩtũma ũgwe na ihenya, nĩ kwanjia kũrũa na maũndũ ma spirits, tondũ reke ngwĩre, ta rĩu mapasta maingĩ nĩ maumĩrĩte mũno makauga, "The same measure you have used to beat this man, it will be used against you." Koguo nĩ kũmaanisha we prayed for you, but now we are going to pray against you. Na reke ngwĩre, ũguo ũraigua mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, ndũngĩcambithia Ngai, ndũngĩcambithia andũ arĩa marutaga wĩra wa Ngai. Let me tell you, ũguo ũraigua kĩrwo he is a one term president, he might be a one term president if he is not careful, if he doesn't, okorwo ndagwetha mũndũ ũgwĩtwo Gachagua maikare thĩ na ma solve differences ciao, mauge ĩrarĩ o temptation, na methe njĩra ya gũcokanwo nginya na kanitha, it will be very hard, tondũ rĩrĩa mapasta arĩa anene na nĩ kũu ta rĩu Apostle Teresia, ndiũ kana nonete ga video kau kara trend X, nĩ augĩte wega mũno, akauga nĩ aramakire, na nĩũĩ kũu nokuo nginya mũtumia wa mũnini wa mũtumia wa president athomaga kanitha. So it's very sad. Araugire this is a government of war, na ndoĩ akĩhoya ahoyagĩra andũ mata mekĩte kwĩhitha kũrĩa kanitha-inĩ. No ta ũrĩa hiti ĩhithaga ũguo, no thĩinĩ wayo ĩretua mbũri, no thĩinĩ wayo nĩ hiti. That's how they were pretending. Na mauga, "We are going to do everything, we will pray against this government." Na nĩ njũĩ okorwo he ihinda Ruto gũkorwo narĩo iritũ, in the next 3 years of ruling this country, tondũ we nĩ ũronire ira kũrĩa Juja DCC akĩheana speech. Speech yake nĩ kũrarĩ na haro nyingĩ mũno. Arĩrĩa atuire gweta Ruto hau, andũ maranjiri kuga, "Ruto must go." Maranjia kũina nyĩmbo, maranjia gwĩka vituko, maũndũ. Ground nĩ very hot. Na niĩ nĩ ndĩrona ona moka ground gũthiũrũrũka gũkũ, ĩgũkorwo ĩ ũndũ mũritũ mũno, tondũ nĩ magũkorwo magĩ face a lot of rebellion. Tondũ kwaca rĩu hau harakinya kũraiguĩkana nginya nĩ marendete kũraga mũnini wa bũrũri. I don't think he rally ĩgũkorwo ĩ easier for William Ruto at the mountain. Nĩ egũkorwo ena hard time mũno, tondũ ona auga Meru atĩ nĩkuo ararora rĩ, na mwena wa east wa Mount Kenya East, ũmenye nginya kũu nĩ arucĩte trust biũ na andũ, tondũ nĩ ũronire nginya Linturi akiumĩria. Linturi helped this government get into power, no nĩ arutirwo cabinet secretary, ndatũraga hau, nĩ abutirwo, ona hatirĩ wĩra enaguo rĩu. Na araumĩrĩirie arauga mũndũ ũyũ nĩ kũhenia henirie, na arauga we ndarĩ na handũ a kũmũ support anymore, kũmaanisha that rebellion ya kũmũhũra gũkũ Mount Kenya nĩ nene mũno, na ĩgũthiĩ rĩngĩ ĩkũrĩte ona bũrũri mũgima. We nĩ ũrona, ũkona nginya Gen Z nĩ iraumĩra, ũkona andũ othe nĩ mara complain ũhoro wa Adani, ũkona andũ, tondũ nginya ũngĩririkana rĩrĩa Gen Z yaumĩrire, kĩndũ kĩrĩa kĩmwe niĩ ingiuga kĩngĩnina this system na maũndũ maya ma gũtinda makĩoha maendeleo ma bũrũri ũyũ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo revolution, na nĩyo yageretie kũrehwo nĩ Gen Z, na ta rĩngĩ nĩ marĩgĩcoka, ndiũĩ. Gen Z ona mũthenya wa ira rĩ, nĩ tũronire mararĩ na kĩrĩa Na matiraheo chance. Mũcemanio mũnene kũrĩa Uhuru Park. Marendaga. Na nĩ maranjĩtie nginya gũkinya, no nĩ maravurugirwo na marakĩhũrwo na tear gas. Yes. Na wako he andũ gũkoretwo ũkĩoiga atĩ hau Ruto atĩ ahota gũkorwo one term president, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nyonire atĩ Senate rĩu nĩ ĩrathiĩ gwĩka atĩ Go table motion. Table motion term limit yongererwo mĩaka 7. Ndĩrona mũndũ wĩtagwo Ruto tangiuma na ũmenye already nĩ akĩgũrĩte Senate na akagũra bunge. Na arabu tũrĩ o hau rĩ, nĩ tũronire ona Deputy President Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa akĩhagũrĩtwo nĩ aragĩkiugire atĩ president nĩ arageria kũrehe kaũndũ karĩa ka Moi, ũhoro wĩgiĩ Moi ũrĩa akĩrurigi. Hihi kaũndũ gaka kegiĩ kuongerera term limit ya president rĩ, no tuge tũracokio era ya Moi kana nĩ atĩa? Ah, reke nyambe nyambie na hau ha Gen Z, njuge nĩ ma Gen Z ira nĩ tũronete magĩthiĩ kũrũrũngana, na marathiĩte kũrũrũngana makiuga ũhoro wa andũ arĩa moragirwo hĩndĩ ya Gen Z protest. Na actually rĩ, ona ti kũrũrũngana, mararĩ na celebration ya Celebration. Mararĩ na mashujaa mashujaa mao mashujaa ma Gen mao. Z makĩririkana the heroes. The heroes arĩa makuire hĩndĩ ya finance bill matinaheo kanya. 24, no matinaheo kanya. Thirikari ndĩngĩenda ũndũ ũrama block na maũndũ mao, tondũ nĩ kũrarĩ na allegations nyingĩ mararĩicaga makauga the new deputy president ũrĩa ũrenda kũrehwo nĩwe warĩ in charge ya security hĩndĩ ĩrĩa andũ acio makuire, na matingĩenda kũmũigua anywhere in power. So it's something that was competing or were fighting against the government. Koguo thirikari nĩkĩo ĩrarũire na ũndũ ũcio, na ndĩngĩretĩkĩrie kũgĩe na any other mashujaa celebrations. Kwĩna a main one ĩrĩa ĩkagwo nĩ president kana andũ arĩa merĩtwo meke nĩ president ta DCC, na ũcio nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire matuĩke dispersed. No mangĩkĩenda gwĩka celebration ingĩ no meke, and I think that one, according to the Constitution of Kenya ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtie ũhoro wa demonstrations na picketing, nĩ gũkorwo ĩkĩ defend rights ciao gwĩka maũndũ macio. Na kĩũria kĩu kĩngĩ wanjũria? Nĩ kana nĩ twahota gũcoka era ya Moi, tondũ nginya nĩ ũkũririkana Moi na mũndũ ũgwĩtwo gĩa Kennedy term Matiba. limit, gĩkĩ gĩa term limit na ũhoro ũcio wa Moi na kĩrĩ ũhoro ũyũ ndakwĩra, ũhoro wa state capture, we are under state a very serious state capture, na twĩna andũ matarenda gũthikĩrĩria. We rĩrĩ tũkĩaria na inyuĩ, kwarĩ na ndereti hiũ haha mũno ya mũndũ gwĩtwo Kũrũria, na gũgĩkorwo gwĩ kũhiũ mũno, Kũrũria anga nĩ areka, Kũrũria anga nĩ areka, Kũrũria nĩ areka, all those kind of allegations ciarehagĩrwo atĩ andũ arĩa mekuo mahetwo mbeca nginya matirona Wanjikũ kĩndũ, wĩra wao nĩ kũmũtahĩkĩra na kũmwĩka maũndũ moru. Koguo these people are thinking, ona nĩ ndĩronire mũndũ akĩũria atĩ how can 67 senators or 53 senators make a decision for 55 million Kenyans? Andũ arĩa maumĩrire gũka gũthura mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ marĩ aingĩ, no rĩu thaa ici tũrerwo atĩ andũ 65 nĩo magũkorwo, andũ 53, reke njuge ũguo, out of 67 arĩa magĩtuĩkire a kũhagũra Gachagua, no marenda gũtũmĩrwo gũtable that motion. No ũndũ ũcio wa kwenda kuongerera limit ya president, it must come down to a referendum. Ĩngĩkorwo ndĩgũka down to the referendum, no ĩkorirwo ĩ overtakĩte judiciary. We have people who overlook at the constitution of Kenya na maka make sure nĩ yabuatwo na nĩ judiciary, na niĩ ndirona judiciary ĩgĩtĩkĩrana na ũndũ ũcio. Na tigo judiciary, ona Akenya enyewe, Akenya mahinyĩrĩirio mangĩigua ũndũ ta ũcio no magũrũkire. Na rĩu kũu nĩ kũrarakia marakara ma Kenya, na tondũ Kenya nĩ kũndũ gwĩ thayũ rĩ, reke matige gwĩka maũndũ mangĩ mangĩ stabilize thayũ wa bũrũri ta macio ma kuongerera term limit. Nĩ ũrona mũndũ ũyũ already nĩ anogetie andũ, nawe ũrauga atĩ athiĩ na mbere gũserve. Kwanji kuga atĩ tũcoke Moi era, that time is passed by time, eh? Tondũ ndĩraiguire nginya Gachagua akiuga ndĩrendete gwĩkwo ũrĩa matibekirwo gũthũkio mũtwe na maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Let me say, no ecirie atĩ no ũcokie maũndũ ma Moi, that this time the democracy of Kenya is so alive, you can't be able to do that. Nginya andũ arĩa maraumĩra kũrũĩra democracy ya Kenya, they are young people. Na nĩguo ngwĩrire hĩndĩ ya itũ, aciari aitũ mationire kamweke mũno aingĩ a gũkorwo magĩthiĩ cukuru, no nĩ metengemanĩtie mũno gũkorwo magĩtũthomithia, magĩgũthomithia na magĩthomithia angĩ aingĩ aitũ, na nĩkĩo ũrona nginya Gen Z ĩkĩumĩrĩra na maũndũ ta macio. That one won't be possible in this country. It won't be possible in Kenya. No ĩtuĩkire possible bũrũri ũngĩ, no ti wa Kenya. No mathire Congo megeke maũndũ macio, no gũkũ Kenya ũndũ ũcio ndũgũtuĩka, ndũkũgĩa na roots. Na onokorwo nĩ mĩrĩrũngano ĩgakorwo ĩkuo, nĩ ĩkarũa na ũndũ ũcio biũ. And term limit ya president gũtuĩka atĩ no yongererwo, niĩ njĩtĩkanĩtie na kũringana na constitution nĩ atĩ no mũhaka tũthiĩ referendum. Na tũngĩgĩthiĩ referendum, nĩ ũkĩ ũrĩa kũngĩthiĩ, it cannot win, obvious, no ĩkũgwa tondũ andũ matingĩtĩkĩra ũndũ ta ũcio na Katiba ndĩngĩcenjerio bunge. Katiba ndĩngĩcenjerio bunge. Katiba ĩkoragwo ĩkĩ-represent andũ, niĩ nawe na andũ othe a Kenya. Koguo nĩguo katiba ĩcenjio, yes, kũrĩ arĩa magũgĩtwo ataaramu makĩandĩke, no no mũhaka kũgĩe nginya na public participation, maũndũ macio mothe, nĩguo katiba ĩyo ĩgĩtuĩka ya gũcenjio, ĩreherwo ningĩ Mwanjikũ amĩrore one, is this constitution going to help me? Amĩtĩkĩre, auge yes kana no, na gwĩkwo ithurano ta ũrĩa twĩkaga ithurano iria ingĩ, na yakĩhĩtũka ĩkĩhĩtũke, no yaga kũhĩtũka, tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ĩrĩa twĩ nayo. Nĩ ũndũ wa mathaa, nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie rĩ, mũthenya ta rĩu wa ira, hĩndĩ ĩno nĩ tũronire mũndũ ũgwĩtwo president e kũrĩa Kwale County, na ũrakora nginya arĩa makoragwo magĩbatiĩ gwĩkinyia igongona ta rĩu, ta mũndũ ta speaker wa bunge na Martha Koome na ta CJ na ĩtagwo nĩ CJ kana nĩ SG? Martha Koome. SGR. Ĩtagwo Chief Justice. Chief Justice ona take ndanakorwo agĩkinya kũndũ kũu. Na ngathĩti ya ũmũthĩ rĩ, ngathĩti ya ũmũthĩ nĩ kwandĩkĩte atĩ mũthenya ũcio ũrĩa Kindiki ekĩragwo rĩ, andũ ta CJ nĩ magiirwo mũno ũtukũ na thimũ nĩgetha mehĩke metĩkĩrie gwĩkwo atĩ kũhagũrwo kwarĩa, nĩgetha metĩkĩrie gĩikaro ũtukũ wa thaa 6, metĩkĩrie gĩikaro gĩa gũcirĩra makehĩtithia mũndũ kĩũĩkaine ta Kindiki, na nginya nĩ meharĩrĩirie ũguo wothe. Rĩu nao gũgĩkorwo matiahotire gũkorwo magĩikara ũtukũ nĩ tondũ moririe, moigire ũcio ti ũndũ wa agency, atĩ nĩ ũndũ ũrabatara nginya ũikarĩrwo thĩ ũtukũ. Na president e kũrĩa Kwale rĩ, nĩ tũrona nginya andũ arĩa aratambũrire nginya ta mashujaa, tondũ tũrarĩ mũthenya wa mashujaa day rĩ, aratambũrire rĩngĩ ona andũ matarĩ matambũra mũno. Ndũrona agĩtambũra rĩngĩ andũ ta Dedan Kimathi, ndanatambũra andũ ta Jomo Kenyatta, ndanona agĩtambũra andũ ta ũ araya a James Gĩcũrũ, araigire and the rest. Hihi ũngĩona tarĩ kĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩgũkorwo agĩka ũguo? Gũtirĩ nda rĩngĩ ndaratambũra Mount Kenya, kana rĩ ta kuga nĩ arekanĩtie na Mount Kenya? Hau ngũcokio njuge atĩrĩrĩ, anga ararorire region ĩrĩa ararĩ, tondũ ararĩ mwena ũcio wa Kwale rĩ, ararorire heroes arĩa marĩ mwena ũcio. Ndikuga no age gũtambũra andũ arĩa kwaca mateithirie mũno kũrũĩra bũrũri ũyũ witũ, andũ ta Jomo Kenyatta na andũ ta acio Dedan Mekatilili arĩ Kimathi. wa nakũu. Mekatilili arĩ wa mwena ũcio wa Coast. Wa mwena ũcio. Na nguga nĩkĩo aramũgwetire tondũ nĩ wa mwena ũcio. Ndikuga atĩ nĩ kwaga kũ recognize aya angĩ, kuga speech ĩyo ĩrarĩ mũno meant tondũ andũ arĩa aingĩ maragĩũkĩte mũcemanio ũcio nĩ a mwena ũcio, no ndigwĩciria onake ona angĩgĩkorwo ena ũru mũno na ithuĩ atĩ no age gũtambũra andũ arĩa matũmire nginya we akahota gũkorwo e bũrũri-inĩ we president. Gũtingĩkinya hau, na ndigwĩciria no hakinye hau. Hagĩkinyĩte kana nginya mũndũ ta Kenyatta, nginya ta Kimathi, Ona wĩ kũrĩa Anyway kũrĩa rĩ, kũrĩa guothe anyway ũrĩ. reke tuge atĩrĩrĩ, Kana wĩ ona thĩinĩ ũngĩkorwo wa wĩ nja wa bũrũri rĩ. Thĩinĩ wa speech ĩyo yake rĩ, mostly kĩrĩa arendete kuonania mũno rĩ, nguga no haro ici ciao na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, na nĩ arendete kuonania nĩ Rigathĩ wa Gachagua is one of the people and believer na mũndũ ũkoretwo akĩ appreciate our heroes in a very big way, na ndarendaga kuonania ũndũ angĩkorwo akĩmũ support no ũhoro wa Mau Mau, tondũ ona tũkĩaria ũhoro wa Mau Mau, Mau Mau yanjirie kũ? Ndĩ ndĩanjirie gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Gĩkũyũ, they are the firstborns of this country. Kikuyus are the firstborns, na so many small tribes makoragwo makĩriraĩ na Kikuyus. Gĩkũyũ nĩo me mbere biacara, Gĩkũyũ nĩo me mbere maũndũ-inĩ maingĩ, nginya motongoria, nginya maũndũ mothe maingĩ mũno bũrũri-inĩ ũyũ, na nginya many tribes maugaga mabuataga Mũgĩkũyũ. Maigua Mũgĩkũyũ auga ona ũndũ ũngĩenda kwambia, ta rĩu nona TV ta ici mũrambia mũno mũno cianjiri gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, na rĩu nĩ ũgũthiĩ ci expandĩte. Rĩu wanjie kuona andũ mareka story na Gĩikamba gĩkĩ ũguo, tondũ maũndũ maingĩ Mũgĩkũyũ no ũkaga e originator, na nĩkĩo ndakwĩra Mũgĩkũyũ nĩwe first born wa bũrũri ũrĩkũ ũyũ wa Kenya, na first born nĩwe ũkĩroraga mũno maũndũ ma family na maũndũ macio mothe, koguo nĩwe ũkĩroraga maũndũ maingĩ ma bũrũri. Na ũndũ ũcio ũngĩ ũkũnjũrĩtie wa mũndũ ũgwĩtwo Chief Justice gũkorwo ndanakorwo agĩkinyia gĩikaro-inĩ kĩu kĩa Mashujaa, ta rĩu kũrarĩ na allegations nyingĩ mũno, ona Gachagua ararĩ athiĩ no ũkaigua. Actually Gachagua rĩ, araugire airport ciothe cirahingirwo, nĩ arahingĩirwo na kũragĩtuĩka nginya private owners a chopper marerirwo matikagerie kũmũkua, koguo nĩ marageria in all ways ndagakinye kũu. Ĩĩ, matingĩrendire tondũ nĩ maramenya kĩrĩa mamwĩkĩte na nĩ mararigirwo rĩu angĩũka rĩ, tũngĩ tũngĩ angĩ tondũ angĩgĩũka rĩ, he's the deputy president, agũikara next to the president, na ũndũ ũcio ndũngĩretĩkĩririo, na nĩkĩo ngwĩrire we under something called system and machinery nĩ ĩcokete, na rĩu andũ acio system nĩo marathiĩ gwĩka atĩa, kũgiria andũ rights ciao, tondũ rĩu thaa ici nĩ kũronania constitution ya Kenya nĩ ĩnyitĩtwo nĩ mũndũ akanji kũmĩtindĩka. President rĩrĩa oire rũhiũ na igũrũ ũguo Osuodi augire he is there to protect this constitution of Kenya, no thaa ici nĩ tũrona mĩtugo ĩrĩa ĩrekwo nĩ mĩtugo ĩtarĩ mĩega ona hanini ya gũkorwo ĩkĩrũa na rights cia mũkenya, tondũ kwĩra gũthiĩ wĩre mũndũ atĩ ndakaheane ndege rĩ, atĩ ndakareke ũrĩa akuo rĩ, politics is taking a very very strong shape into this country when we should not be looking into politics. We should be looking into the development of this country. Andũ arĩa matiagĩrĩire gũkorwo makĩhĩtania kwaria ma Mũkenya nĩ mũnogu gũtinda agĩthikĩrĩria ciaca ona ta ici tũraria. Mũkenya arenda kũigua development. Andũ arĩa okorwo mararũĩra ũhoro wa gũthiĩ na mbere rĩ, ona tũngĩrakena mũno nona, no rĩu kwanji kũrũa ciaca atĩ nĩcio ira control bũrũri, atĩ ũkauga atĩ niĩ nĩ niĩ president, ndauga manga icio ndege citikaneo mũndũ anga maũndũ maingĩ. That kind of leadership is so bad in a country that have democracy. Ũguo nĩ kuonania atĩ democracy ya Kenya nĩ ĩthugumĩirwo, na reke ngwĩre, the problem, democracy of Kenya ĩtuĩkĩte ndĩraheo gĩtĩo nĩ ũndũ wa andũ atongoria arĩa twĩ nao, tondũ those atongoria arĩa aingĩ twĩ nao, they live under fear, and mũndũ na ithuĩ andũ arĩa twĩ kuo, we live under slavery. Ithuĩ democracy ĩrĩa twĩ nayo tũ livaga under slavery, no nao atongoria maka live under fear, tondũ mũtongoria we ararũa ũrĩa atakahotwo gĩtĩ gĩake gĩa 2027, koguo agetha njĩra ciothe iria angĩka nĩguo ndakanahotwo gĩtĩ kĩu. Agetigĩra Wanjikũ, ageciria niĩ no nĩomenĩrĩire mũndũ nĩguo heo mbeca cia gũtwara gwakwa ngake manifesto ĩrĩa ndereire andũ, ngake mathukuru na mathibitarĩ na mabara, na nĩguo heo mbeca icio rĩ, akainamĩrĩra mũndũ erwo era saini ũrĩa ehere agacaini, na rĩu democracy ĩyo ĩka live under fear, akaga gũthikĩrĩria Wanjikũ. Nake Wanjikũ rĩ, aka live under slavery. Nĩkĩ? Tondũ Wanjikũ, he is oppressed, he is living under oppression of these people, aka live under that oppression. Nĩo rĩu nĩo arenjoy atĩ democracy. Ndauga ũguo nĩkĩ? Ũkerwo ndege ĩyo ndũkaneane, maũndũ macio mothe ũgakorwo nĩ ũra control nĩ andũ arĩa me in power. Koguo how are you enjoying the democracy? You are not enjoying it. You don't have the rights. Na nĩwe the constitution ya Kenya, the first article says the power belongs to the people. To the people. Koguo rĩ, tũgatuĩka twĩ vandalize, tũtingĩhota kũrũĩra power ĩyo. Koguo rĩu ũgakora nĩkĩo ũrona nginya rĩu andũ a igoti makĩeheranĩra na thirikari ĩrĩa ĩho, na nĩkĩo ũrona makĩrega gũtwarana nayo, tondũ matirenda kuonanwo ta me gĩkabũ kĩmwe, nĩ ũndũ nginya wa cira ũrĩa wĩkuo. Na nĩ marenda marũgamie justice ya Gachagua nĩguo gũkorwo gũkĩonekana judiciary, the democracy of this country is growing. Koguo niĩ nĩ njũĩ arĩa me igoti-inĩ na arĩa me in charge of judiciary nĩ magĩrĩire marore mũno na because our democracy is at stake, na if we don't fight for this democracy as the judiciary, tondũ no matigĩtwo ta rĩu Ruto nĩ anjĩtie wega mũno kuga he is a true believer of democracy, no maũndũ marĩa areka thaa ici rĩ, can you say he is a democratic person? Nĩ gũtũhĩngĩca. Nĩ gũtũhĩngĩca na njĩra nene, no nĩ tũra hope igoti nĩ rĩkũrũgamia, nĩ rĩgũkorwo rĩgĩtetera democracy ya bũrũri ũyũ na kwaria ma, na rĩtigetĩkĩra political process to be used against any person elected by the people to represent them. Gũtikagĩe na ũndũ ta ũcio. Thank you very much. Koguo mwĩrore tũragĩthiĩ na mbere kwaranĩria na mũndũ ũĩkaine ta Kĩarie Kenneth, ũrĩa agĩkoragwo nĩ mũteti oho nĩ mwandĩki wa mohoro oho, na ndĩrakenda tũgĩkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tondũ by the way mathaa maitũ nĩ magĩthiĩte mũno na andũ makĩrĩ na shughuli nyingĩ. No kaira tũrĩkie kĩũria kĩa mũico biũ, kaira ũkĩmerĩte ciugo ciaku cia mũico. Mũndũ ageretie gũkũraga gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, it's a crime. Hihi kũrĩ arĩa marakĩgeretie kũraga deputy president, what do you expect? Nĩ gũgagĩkorwo gũgĩtĩkwo action, magĩkorwo magĩtuĩka punished, tondũ kũraga mũndũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya kana kũgeria kũraga mũndũ, it's a crime. Hihi nĩ tũgakinya handũ tuone justice nĩ yaserve? Tondũ ona nĩ araugĩte ona agĩtarĩ nĩ augĩte nĩ aripotete. Ona nĩho ngwendaga kuga in one of the scenes iria atuĩkire poisoned kana ageretie nginya kũbagwo kũrĩa Kisumu, nĩ aripotire ũhoro ũcio nginya gwĩ thigari na kwĩ DCI na kwĩ NIS, na akiuga ũndũ ũcio ũtuĩke investigated. No rĩu nĩ ũndũ wa nyamũ ĩno ngwĩrire ĩtagwo system rĩ, ũndũ ta ũcio ndũngĩonekana. Na niĩ nĩ ngwĩra andũ aitũ tũhoerei Gachagua mũno, tondũ okorwo he mwana ũgũthĩnio nĩ mwana ũcio witũ. Nĩ agũthĩnio mũno, nĩ ũgũkora nginya bengi ciake igĩtuĩka freezed, nĩ ekũthĩnio mũno mũno mũno, nginya biacara ciake nyingĩ nĩ igũkorwo igĩtuĩka cia gũkorwo nĩ system icio. Rĩu andũ acio marageria kũmũraga, tondũ mũndũ ũrenda gũkũraga, kwĩragwo mũndũ ũgũthũire no ta mũrogi, na ona nĩ akĩrĩte mũrogi, tondũ rĩu mũndũ agũkinya nĩ gũkũraga rĩ, ũcio rĩu nĩ mũndũ ũronekana nginya nĩ ũrakĩigua nginya kuonekana na Gachagua wĩ mũndũ wa thirikari, wĩ PS kana wĩ CS, hapo na hapo unapigwa karamu, ũkeherio wĩra-inĩ. Koguo nĩ kũronekana nginya wĩ mwana siasa na wĩ mwena ũrĩa ũngĩ, wonekana nake hau na hau ũgatuĩka sidelined. Koguo nĩ tũronekana that kind of politics is very dangerous for this country. This is a democratic country. Tũtikwenda mũndũ ũratũcokia na thutha. Na niĩ ngwĩra Mũgĩkũyũ na ndĩmwĩre ma, Tũkĩrĩkĩrĩria, niĩ ũrĩa ngũkwĩra nĩ atĩ tũgĩkinya 2027, ndũkanaheneke na ndũkanetĩkĩre kũreka mũndũ wĩna maũndũ ta macio atongorie bũrũri ũyũ, tondũ kwaria ma, William Ruto is taking us into a very big hole. Na niĩ personally, I voted for him, but I voted for him because of the manifesto he had called The Plan. Nĩ ndamĩthomete niĩ myself na ngona it's a very good manifesto ĩrĩa maugaga about bottom up economy, economic model, na ngona it's a very good idea. Athe nĩ atigire kwarĩria bottom up. Ĩ, ndũngĩmĩigua na maũndũ ma Hustler Fund. Nĩakirire. Na Athe nĩ atigire maũndũ ma hustler na ma bottom up. That was their manifesto. Na rĩu maũndũ macio rĩ, auga nĩ atigarie namo rĩ, nĩmo niĩ personally ndarorete ngaigua I really admire, na agĩka a lot of meetings. Ndiũ kana nĩ muonaga nyamũ ici, athiaga mĩcemanio ya ũhoro wa bottom up, agathikĩrĩria idea cia andũ, agoka na karamu akandĩka. Tuonire mũndũ very committed and a very dedicated person, a dedicated soldier of this country to bring change in this country, na ngĩtĩkania nake mũno personally. No niĩ rĩrĩa atekire power rĩ, nyonete maũndũ different, na nĩkĩo mũthĩ ũraigua ngĩra mũndũ ũraigua rũthiomi rwakwa ngĩmwĩra tũtikanetĩkĩre rĩngĩ kũhenio nĩ mũndũ. Ũngĩkona mũndũ ũroka na ciugo nyingĩ rĩ, ta rĩu ndaiguire gũkĩrwo kaũndũ kaugagwo nĩ kĩoni atĩ "Ruto lies all the time, all the time Ruto lies." And that Ngona is his nature. That is his nature. Ngona tarĩ kũmũigĩrĩra, no gũkinya na harĩa nginyĩte kũigua niĩ, harĩa niĩ ndĩraiguire ngoro yakwa nĩ yeheranwo na mũndũ ũcio, nĩ harĩa ndĩraiguire no arute muoyo wa ũrĩa ũngĩ, mũndũ ũrĩa nginya wohirwo njera akĩrutwo nũi gwake atĩ nĩguo akĩmũrũĩra atuĩke president. Ta njĩra ũkĩrutwo strip naked, ũkĩrutwo ndũrĩ nguo mbere ya ciana ciaku. It is so bad. Today mũndũ ũcio nĩwe ũrauga ũragwo. Ũndũ ũcio nĩ ũhete andũ aingĩ mũno ruo, na tondũ niĩ nĩ njũĩ mwena wa Mount Kenya nĩ twendete thayũ. Ithuĩ metereire atĩ tũkarũrũngane, metereire atĩ tũka, ithuĩ twendete biacara citũ na gwĩthũkũmĩra. No ũndũ ũmwe tũtariganagĩrwo, tũtiriganagĩrwo mũndũ wa gũtũbitire. Tũigaga No ngoro. no ecirie atĩ mũndũ ũcio atĩ no ecirie atĩ nĩ tũrĩ irimũ tũkirĩte ũguo. Na ngwĩrire we are the firstborn of this country. And as the firstborn we set the examples. Ithuĩ tũtingĩka ũrĩa njaruo ciĩkaga. Mĩtugo ya gũthiĩ cikĩmĩaga bara igĩikagia mahiga, cikĩaragia ciugo njũru ikĩrumanaga. Tũtiĩkaga maũndũ ta macio ithuĩ. Ithuĩ twĩkaga maũndũ na ũgima. Na ũgima nĩ ũkonekana 2027. Na andũ aitũ tiga ũguo meragwo mahenagio na mĩtu na 200. Andũ aitũ ti akĩgu. Mĩtu yanyu nĩ makarĩa na 200, no matigathura Ruto. Nĩethe kura kũndũ kũngĩ, no mũndũ agũkinya nĩ handũ atĩ no ende kũraga mwana witũ. That one is the biggest political crime I've ever had. Ona Uhuru ndakinyĩte handũ hau. Ona tondũ Uhuru twaiguĩte tata tatwara direction ĩrĩa tũrenda. Uhuru we arĩhĩtirie no gũtũrehera baba. No ona kaba baba, tondũ baba we nĩ ũraigua akĩrwo nĩ arenda kũraga mũndũ wa Mount Kenya. Ndirĩ ndaigua. Ndirĩ ndaigua. Baba Koguo ndirĩ ndaigua ũraganĩte koguo rĩu anga. maũndũ maya mothe na ũhoro ũyũ wothe rĩ, niĩ ngĩrĩkĩrĩria nĩ nguga, tũrĩ andũ a thayũ, na Gĩkũyũ tũrĩ andũ a thayũ, na bũrũri wa Kenya nĩ wendete thayũ. Reke tũ maintain thayũ ũcio. Siasa nĩ cia gũka na ikahĩtũka. Koguo ona ũndũ ũyũ wa Gachagua nĩ ũgũka na ũhĩtũke na tũgĩe na ũndũ ũngĩ mwerũ. No kĩndũ ngwĩra Kenya nĩ atĩ let us not let these people mistreat us in any way. Ũndũ wothe ũngĩigua ũndũ ũrakũhinyĩrĩria na wĩrwo atĩ nĩ tũthiĩ tũkarũĩre our rights haha ũguo, umĩra na ndũgetigĩre. Ta rĩu ndĩrakenagio nĩ mũndũ wĩtagwo Morara mũno. Morara was a very powerful person, tondũ nĩ arathiĩ agakuonia we ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka. Ũgathiĩ ũkaigua bara ĩno nĩ yerirwo nĩ ĩkaheo mbeca. Ta rĩu gwitũ he bara yatũrĩte ĩtathondeketwo yetagwo Moi Road. Na nĩ ndona nĩ ma mbeca iria ciahetwo bara ĩyo nĩ nyingĩ mũno, nginya gũkinya rĩrĩa ĩrokire gũthondekwo. Na kũngĩarĩ na mũndũ ũra expose maũndũ marĩa thirikari ĩrahenania rĩ, nĩ tũngĩamenyete atĩ andũ nĩ mangĩamenyete nĩ kũhe, na nĩ right ya mũndũ o wothe kumĩra auge thirikari haha nĩ ĩratũhenia. Na tondũ mbeca ici ũraigua magĩtea nacio na makĩgirania ndege icio, nĩ mbeca citũ inyuĩ arĩa marutaga biacara tũkaruta taxes. Koguo tũtingiuga atĩ niĩ nĩ thũire, kwanza ndiendete mũndũ ugaga nĩ thũire siasa. Reke njuge, siasa nĩ wega gũcithũra, no ndũgathũre ũtongoria. Ona ndũngĩcithũra tondũ siasa cirio na siasa nĩ daily to day. Siasa hatirĩ Day handũ to day. cirathiĩ. Ona siasa icio rĩ, nĩ wega niĩ kĩrĩa ingĩra mũndũ, handũ ha Twacikorire gũkũ na gũthũra, twacitiga o gũkũ. handũ ha gũthũra siasa rĩ, kaba kũ understand, ũkerorera ndereti ta ici, nĩ njũĩ nĩ mũrehaga andũ aingĩ haha, ũkerorera ndereti icio, nĩguo ũkahota kũ understand siasa ĩthiaga atĩa, na ĩtũmagĩrwo atĩa kũrani bũrũri. Wa understand ũteti ũrĩa wĩkuo rĩ, ũkamenya we wĩ ta mwĩroreri, we wĩ ta mũkenya, ũkamenya atĩrĩ haha nĩ tũrahinyĩrĩrio, haha tũtiratwarwo wega. Ta rĩu ũteti ũcio wĩkagwo nĩ Amorara. Magathiĩ makauga nĩ kũ inject mara inject. Mara inject the truth. Nĩ kũ inject the strongest medicine. Ũka injectwo ndawa ĩna ruo rũingĩ mũno thĩinĩ waku, no ũma wonekane. Koguo niĩ ngwĩra mũkenya wothe, ona tũkĩrutaga mawĩra maitũ, tũtikauge atĩ niĩ ndikwenda kũigua maũndũ macio ma impeachment wa Gachagua ũcio ndirenda kũ-, ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria, tondũ nĩ marahusu mwana waku na makahusu maica maku. Bũrũri ũyũ nĩguo ũhote gũkũra na ũtuĩke mwega, nĩ ũra rely on me and you. Na ithuĩ we are the biggest change makers of this country. Na ngĩrĩkia biũ nĩ ngwĩra mwĩroreri, reke tũthiĩ na mbere kwendana mũno mũno mwena ũyũ witũ wa Mount Kenya, twendane mũno na tũtikende tũgayũkanio nĩ ũndũ wa andũ anini arĩa magũrĩtwo mbeca. Tũtigetĩkĩre mũndũ ũhetwo mbia oke atũgayũkanie. Niĩ ndikũmwĩra mũthũre Kindiki, okorwo nĩ akũheo gĩtĩ kĩu gĩa deputy president, reke acabu acio mamũgũra mbeca. No gũkũ gwitũ tũĩ deputy president witũ nũ? Rigathĩ wa Gachagua. Ũcio nĩwe tũĩ na nĩwe twathurire. Ũyũ ũngĩ ũragũrirwo, ũragũranire mbeca, reke acabu andũ acio. Niĩ ta mũkenya macio nĩ mawoni makwa na reke ndĩmwendere ihinda rĩega. Ngai amũrathime. Ona tana twendere ihinda rĩega, hena kaũndũ kanini ngwendaga tũhutie na ndagĩka ĩmwe tu. Ũndũ ũrĩa ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo Ruto thaa ici aretĩĩra mũno, na ũndũ ũrĩa aroneka ata ndikuga nĩ kũ brag, no taguo ara brag naguo nĩ ũyũ wa gwaka manyũmba. Ũndũ ũcio we ũtĩkaga atĩa? Ũndũ ũcio wa gwaka manyũmba hena ũndũ ũgũteithia mũndũ wĩ thĩ, mũndũ wa thĩ, hasra wa thĩ. Na hihi Akenya Tondũ tondũ nĩ mararega nyũmba icio rĩ, mararega nĩkĩ? Na tondũ rĩrĩ, tondũ na ũkĩrora nyũmba icio rĩ, nyũmba icio citiraheanwo bure. Koguo ti kuga thaa ici mũndũ wĩ homeless ta Chũkũra na gũkũ atĩ we nĩ agateithĩka na nyũmba ĩyo. Ũndũ ũcio hena ũndũ ũraguna mũndũ wĩ thĩ, tondũ nyũmba icio nginya ũkĩrora nginya mbeca iria irarĩhwo rĩ, tondũ ũrakora nyũmba ta rĩu okorwo nĩ ta bedsitter rĩngĩ ũrĩrĩhaga 6,000 mweri, hatirĩ na difference na ũrĩa ũrĩhaga. No okorwo ndũ affordaga thaa ici, ti kuga ĩyo nĩyo ũka afford. Okorwo nĩ ta one bedroom ũrarĩhwo rĩngĩ ta 12,000. Tigĩra o hau ngũcokerie. Nĩ ngwenda njũhĩgie mũkenya mũno ndĩmwĩre. Maũndũ maya mothe ũraigua ma housing, anyway no njambe appreciate njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtendete nyũmba njega. Ona niĩ no nyende slums igĩthira Kenya. No nyende maũndũ macio mothe magĩthira. No ũndũ ũyũ wa housing, agenda ici cia housing, boma yangu na maũndũ macio mothe. Yes, wanjĩtio nĩ Uhuru Kenyatta. No wanjĩtio na njĩra ĩngĩ, ĩno nĩ njĩra ĩngĩ tũrareheirwo nĩ thirikari ĩno ĩkuo. Niĩ ingiuga this is money laundering. Niĩ harĩ niĩ, woni wakwa, nĩkĩ ndauga ũguo? Njĩra ĩno nĩ mũndũ wethete njĩra ĩrĩa agũtunya Kenya nayo. Nĩwona? Akamenya mbeca cia thirikari ngũciya atĩa, ngũcigeria ha. Nĩwona? Mbeca icio ikagerio atĩ nĩ gwaki wanyu, no he kũrĩa irathiĩ he mũndũ. No rĩu we ndũngĩmenya, we ũrahenio ĩ tũgũkũhe anga one bedroom, anga tũgũkũhe tũnyũmba tũigana ona we ona ndiũĩ kana nĩ ũrakaingĩra. Tũhana tuorwo tarĩ gakoro, ti kanyũmba ona ũngĩigua. Tiga kuga atĩ kũheo, tondũ ti kũheanwo iraheanwo nyũmba icio. Ti kũheanwo iheanagwo, nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, that kũgũrwo. is a form of money laundering. Ũgakora thirikari tondũ nĩ ĩrenda iye mbeca rĩ, ĩretha njĩra ĩrĩa mũndũ ũcio wĩna maũndũ macio aretha njĩra ĩrĩa angĩiyĩra andũ mbeca. Akamenya njĩra ĩrĩa ingĩiyĩra andũ mbeca rĩ, nĩ ngĩthiĩ kũgũra material hena commission yakwa, ngĩthiĩ gwĩka ũũ hena kĩ. We ona nyũmba icio ndarĩ na concern nacio. Tondũ reke ngũrie, karĩ o nyũmba theri ingĩũka inine thĩna ũrĩa twĩnaguo bũrũri ũyũ. He mũndũ warũgamirie akĩũria atĩrĩrĩ, kwani mtu hana kwao? Mũndũ ũcio woririe ũguo nĩ ndamũsupportire mũno Nani hana kwao? Nani hana kwao? Ndamũsupportire mũno nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ũngĩũka gwitũ rĩ, ũhũthĩrie maũndũ rĩ, ta rĩu niĩ nyumĩte mwena wa Rari. Handũ ha gũka kũhe njui na ngũrwe rĩ, na nĩ sorry governor nĩ gũtũmĩra your agenda rĩ, handũ ha gũka kũhe indo icio rĩ, ndwambe ũke ũmenye thĩna wakwa ũrĩa mũnene nĩkĩ. Ta rĩu gwitũ thĩna ũrĩa mũnene nĩ bara. Andũ makiumĩria iria ũrona makĩgwa na iria bara. Nĩwanyongerera mũrigo ũngĩ wa ngũrwe, nĩwanyongerera mũrigo ũngĩ wa njui, nĩ wakĩ? Ndwambe ũthondekere bara hote kumĩria iria rĩakwa. Ũngĩũka ũninĩre mũndũ thĩna ũrĩa wĩnaguo. Ithuĩ twendete gwĩthũkũmĩra. Kenya ĩno andũ othe ndakwĩra Kikuyu are the first born. Tũbuataga Agĩkũyũ na andũ othe nĩ merutĩte gwĩthũkũmĩra. Ũngĩũka ũthondekerwo bara njega rĩ, ndũkũhota kumĩria indo ciaku na wendie na ũhote kwĩyakĩra nyũmba njega. Nĩ ũkũhota gwĩka ũguo nĩguo. Thirikari ĩreka totally out of things iria matagĩrĩire gwĩka mateithie Mwanjikũ. Gwaka nyũmba hatirĩ ũndũ ũrateithia Wanjikũ. There is no way ũrateithia Wanjikũ na gwaka nyũmba. Na njĩra ĩrĩa ũngĩteithia Wanjikũ, amba ũmũthondekere ta rĩu funding model ĩyo ũraigua ĩgĩ complain, ũthikĩrĩria ũmenye nĩ ha ũngĩhutia harĩa atakũhinyĩrĩria Wanjikũ. Okorwo nĩ cukuru, makĩre macukuru mega, nũ ũngĩthũra mwana wake agĩthomera cukuru njega. Tũtiambe twake mathukuru mega, ciana ithome igĩe na better education. Ningĩ twethe opportunities. Ta rĩu niĩ okorwo nĩ nyamũ iria ciĩtagwo industrial work iria cianjĩtio nĩ Moses Kuria rĩ, those were a very good idea, tondũ nĩ igũteithia mũndũ ũrĩa ũrenda gwĩka maũndũ ma innovation, agĩe na handũ angĩthiĩ athome, amenye ũhoro ũcio ũrĩa angĩka. Okorwo nĩ maũndũ maya maraugaga ma andũ gwa online, ma expand maũndũ macio, maũndũ mangĩrehe ciringi he mũhuko wa mũndũ, matigane na maũndũ ma kuoya indo ciene. Tondũ we rĩ, we ũrenda ũndũ ũngĩgũteithia, ũrĩa ũngĩona mbeca ciaku ũthondeke maica maku, wake nyũmba ĩrĩa we wendaga, ona tiyo ya kũheo kana ĩyo ya kũgũrwo pole pole. Nyũmba ũkũrĩha na mĩaka 50 nĩ yaki. Mĩaka ĩyo 50 rĩ, ũngĩkorwo ũthondekeirwo bara njega ũkaumĩragia mĩrigo yaku na ũgathiĩ ũkendia rĩ, ithe ndũkũhota gũkorwo na wakĩte nyũmba ya mbeca nyingĩ ona gũkĩra kanyũmba kau. Nĩkĩo ndakwĩra the democracy we have is oppression and slavery. Na ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa maratũtwara. No ngwĩra andũ a Kenya ũhĩgai, tigai kũhenio nĩ anga boma yangu, tigai kũhenio anga kĩ. Reke tumĩre tuge we want them to do what we elected them to do. They are there to represent us, to fight for our rights. Tax itũ ĩtũmĩrwo wega, ti kũtũ overtax gũkũ. Ningĩ mbeca iria mwatũ overtax mũgacigeragia kũu anga nyũmba mũraka, mũgacoka mũgatũtunya mbeca icio mũgathiĩ mũgĩcikagia mĩhuko yanyu. Atĩ nginya mwa expose tũiguage andũ angĩ akaunti-inĩ ciao mena 900 billion. Mbeca icio ũrenda gũtwara kũ? Ũthũkagie mĩtũrĩre ya arĩa angĩ atĩ nĩguo we wĩtagwo gĩtonga. Let me just say, a good leader is that person who listens to the people. He is a servant. He is a representative of the people. Ũthikagĩrĩria andũ, ũgathiĩ ũkĩiguaga mathĩna mao, Waheo kamweke ga gũthiĩ mbunge rĩ, ũgathiĩ ũga come up na policies na laws iria ingĩteithia andũ arĩkũ acio. Na cia mbere nĩ ta bara. Ta rĩu gwitũ nĩ twagĩire mũteteri ũngĩtũtetera ũhoro wa gwakĩrwo bara njega, ũngĩtũtetera ũhoro wa gwakĩrwo thibitarĩ njega. Ta rĩu hau haitũ he thibitarĩ yakĩtwo kuma o hĩndĩ ya Kabogo, ndĩrĩ yarĩka nginya ũmũthĩ. Handũ ha gũtũrehera njui ma rĩ, na ngũrwe na andũ, ndwambe ũtũrĩkĩrie thibitarĩ ĩyo nĩguo andũ aitũ maumĩra rĩ, makona handũ mangĩthondekwo. Ta tũkinyie hau. Ĩni. Ona tũngĩaria Ndereti ĩno ona tũngĩaria tũngĩaria. tũtingĩrĩkia. Na nĩtũgũthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria o ũguo ũguo o kahora o kahora o bũrũri ũrĩa ũregariũra. Yes, O yes. kwagia kaũndũ nĩ wega tũgoka tũkaranĩria nĩgetha tũkamenya ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere. DPP nĩ njũĩ nĩ waigua hena mũndũ wĩna 900 bilioni. 900 bilioni. 900 billion. Ĩ, Na aracoka atĩ andũ aya marahe Adani, Adani deal yao tu nĩ ya mirioni 90. Na nginya mbeca ta icio nginya mũndũ Billion, billion. Billion. Billion 90 billion. Ĩyo nĩyo deal ya Adani. 96 billion. Eh? In fact, nĩ 96. 96 billion. Na naigua hena mũndũ ũmwe Kenya. Wĩna 900 billion. No tondũ no arenda kũiya ikĩ ndangĩenda ndangĩenda kũruta gwĩka wĩra ũcio wa airport kana anengere mũndũ ũngĩ tondũ nĩ andũ aingĩ. Ona kĩndũ wagĩrĩire Wona kũũria chuma rĩ, 96 billion tondũ Adani ĩyo nĩ ĩraneo mũndũ ũngĩ amĩ control kana amĩ manage rĩ, who is managing it? Is it the person giving it to be managed? Na ũndũ wa kerĩ, nĩ indo irĩkũ ici irenda kũrehwo bũrũri ũyũ? Tũkorwo bũrũri ũyũ ũrenda kũrehwo ndawa na tũtiũĩ, tũkorwo bũrũri ũyũ ũrenda gũtuĩka wa kũrehagwo wa kũraunda indo ta indo iria ta ivory iria ciaiyagwo, maũndũ tũtaramenya, tũkũhe andũ mabangĩte ũrĩa mangĩtongia na njĩra ta icio. Tunafaa kukaa macho. Ndũngĩmenya tondũ nĩwona gũkũ Kenya kwĩ arũme me mbia ona to arũme nginya atumia. Ta rĩu 96 billion icio ndĩna ma nginya mũndũ ta Wanjĩgĩ no afford, tondũ rĩrĩ ona ta rĩu naigua ĩrakwo na interval, ndona ndĩrakwo at once. Icio nĩ mbeca nginya mũndũ tawe ũngĩhota gũthiĩ woe mbeca bengi nĩguo. Amen. Nginyĩte hau. Okorwo to thaa ici. Okorwo to thaa ici no ũhote by the No way. nĩwona Ũhote. nĩwona nĩ mbeca ũngĩhota gũthiĩ woe bengi ũcokagie. Nona tondũ ona Adani yo ĩraka na interval, ĩraka na intervals gwa kahinda ka mĩaka 10 develop ũũ, kahinda ĩyo 10 develop ũguo, ĩraka nginya 2030. Wenda kũnjĩra nĩ 96 billion gũtirĩ mũkenya Ona ũngĩona mbeca ta ici? Ona niĩ by 2020 mĩaka ĩyo 30 ĩgĩthira, thaa ici twĩ 2020 kĩ 2024, wenda kũnjĩra 2024 ndigakorwo nginyĩtie 100 bilioni. Ona kĩũria kĩnene kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩ, ona reke ona mbeca icio no cikĩoneke nĩguo, no kĩũria kĩnene kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩ, bũrũri wa Kenya tũtirĩ kambuni ĩngĩhota kũ renovate JKIA? Gũtirĩ kambuni ĩngĩhota? Tigana na kambuni tondũ marakiuga nĩ standard. Ona ĩ standard ĩyo rĩ, Nĩ ũrenda kuga bũrũri wa Kenya tũtingĩhota gwĩthondekera kĩharo gitũ karĩ kĩ kĩu marokaga nakĩo kĩerũ? Nĩ tuge ona no tũremwo no wĩna ma no twage mbeca, no twage 96 bilioni Kenya, na nĩ waiguire Ona tarĩ hĩndĩ ya Uhuru augĩte kwaiyagwo 2 bilioni o atĩrĩrĩ, mũthenya. Augĩte atĩ nĩ manogete kuoyaga marũni, na kuoya marũni maingĩ hatirĩ na bata. Rĩu makĩona bata ũrĩa mangĩka rĩ, nĩ kuoya pati ĩmwe ya Kenya mamĩendie, matige kuoya marũ o no ũkora. Na njĩra ũneanĩte kĩrĩa KICC. Ciendirio tene, ta rĩu nginya Hilton nĩ ciakĩendirio na mũndũ ndakwa kĩrĩa ambire aingĩra amba kwendia kĩndũ kĩrĩa ambirie kwendia nĩ parastatals ciothe, cikĩamba cikĩneanwo cikĩneanwo cikĩneanwo. Mũndũ ũyũ nĩ karata gake arathaka akamenya indo ici niĩ ona ndauma gĩtĩ-inĩ mĩaka 30 ngakongerera, tondũ hau Adani no ũkore ona nĩwe. No Akĩrĩ guo ndakwĩra. No ũkore nĩwe Adani, no ũkore nĩ kambuni yake ĩkoragwo India aroka na njĩra ĩngĩ, tondũ nĩwaririkana nginya hĩndĩ ĩno ya Uhuru mũndũ ũyũ rĩ he ndiĩ mũndũ ũcio warĩ wa kũĩ wanyitithĩtio mahũra biacara ya 15 billion Uganda, atĩ kambuni ya ciake ciĩ Uganda. Koguo na Adani no ũkore Adani no ya andũ aya by then ndĩmetigĩrĩte ateti, tondũ waiguire nginya andũ ta Ngura atĩ mena kambuni cia gold Dubai ma cia magendo. Koguo na Adani tena no ũkore no ya gũkũ nĩ harĩa ĩragitanio na nja wa bũrũri. Nĩ ũrĩa ikaraga India. Nĩ arĩa ikaraga India no ya gũkũ Kenya nĩ nĩ Ona nĩ andũ Kenyan marauga citizen. It's a ta rĩu ũngĩthiĩ wĩrorere YouTube, na no nyende mwĩroreri athiĩ erorere tiwe The Scandals of Adani. Ũkuona kũndũ nginya andũ mara demonstrate, makĩenda nginya gũcina manyũmba nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Adani mekĩte. Koguo andũ nĩ tũkwenda tũtuĩke very careful. These people who have been brought in this country nĩ andũ mekĩte maũndũ moru mũno mabũrũri mangĩ maingĩ. Rĩu It's a very big scam na nĩ kwenda ĩtuĩke very highly exposed, na okorwo nĩwe ĩratũmire nginya Rigathĩ ate gĩtĩ gĩake agĩtetera mũkenya. Thiĩi mũrore, niĩ ndĩrenda ũthiĩ search The Scandals of Adani. Na nĩ ũkũmaka mũno ũmenye nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩrahũrwo na hinya ũguo. Nĩ macaci ta rĩu henda Adani ĩyo rĩ, ũnamenya nginya gũkũ Kenya ndĩranengerwo JKIA tu tokorwo mũtimenyete, nĩranengerwo nginya ĩtagwo nĩ ndũ ĩno ya thitima, nĩranengerwo Kenya Power. Ti Kenya Power, Kenya Power nĩ kwenderio endagĩrio, rĩu ĩrĩa endagĩria Kenya Power thitima nĩranengerwo manage, na he kũndũ Adani ĩno ũngĩgunguru icio scandal icio werwo hau, scandals of Adani, he kũndũ yanengerirwo, he bũrũri yanengerirwo, ndĩrarigana nĩ bũrũri ũrĩkũ. Ũka. Thitima ya bũrũri ũcio yahaimbire na 110%, na njĩra thitima yambatĩte na more than 100%, yani mũka thitima ũrĩa tũu tuge Sorry, nĩ thimũ. rĩu tuge tũrarĩhaga makĩria, tuge thitima tũrarĩhaga 100. Ona ũrekĩra token cia 100 ũkaheo 5 units. Ĩĩ. Ĩyo, Rĩu ũrekĩra ĩrahaimba na 100%, 110, rĩu nĩ 100 rĩgakorwo rĩ 210, rĩu koguo rĩrakorwo rĩ 210, na atĩ rĩu nĩyo ndĩrenda kwĩhokera bũrũri-inĩ ũyũ Reke witũ tuge wa atĩrĩ, Kenya. chuma moto. Maũndũ megiĩ bũrũri ũyũ ona tũngĩtinda tũkĩaria, there is a lot of maũndũ tũtangĩerewa ũrĩa nginya mekagwo, na a lot of things iria ciragĩkwo they don't have use, they don't have use as far as the mwananchi wa kawaida nĩ aconcerneĩte na maũndũ maya. Nĩmo tũragĩthiĩ tũgagĩetha andũ, tũgagĩũka haha tũgakĩarĩrĩria nĩguo we gũgũcanũra we wĩ hau ũguo. No menya maũndũ maya rĩrĩa marĩrĩrio rĩ, nĩguo nĩmo mathiaga mahingũrĩte mũndũ maitho. Ĩĩ, na nĩgetha nginya arĩa mahoyaga makona prayer items. Ĩĩ, nĩ nginya tondũ prayer bũrũri items. ũrabatara mahoya No maingĩ to mũno. mahoya na to mahoya nginya mahoya ma andũ a na nja, by the way, andũ a Gulf nako bũrũri wa Kenya harĩa tũrorete nĩ tũrenda mahoya maingĩ mũno, tondũ hegũkinya handũ mũndũ nĩ akuoera mũrũ wa nyina kahiũ. Ah, tũtirorete handũ hega. Tũthiĩte No ndienda tũthiĩ na mbere mũno, tondũ tũngiuga haha nĩ kwaria tũtirĩrĩkia, tũtirĩrĩkia. Ndĩrenda tũgĩkorwo tũkĩrĩkĩria hau. No kuga nĩ twarĩkĩria hau ti mũico witũ gũgĩkorwo tũkĩmũrehera videos, no tũrakĩmwĩkĩra videos ingĩ. Tũkĩrĩ na iria twagĩkĩrĩte gatene. Koguo icio ciothe no ũgĩthiĩ ũkĩrore. By the way, tũrarĩ na ndereti hiũ mũno haha, by the way, mũthenya ũngĩ. Koguo nayo no ũgĩthiĩ ũmĩsearch hau ũguo na nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩmĩona. Ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mũgĩthiaga na mbere gũgĩkorwo mũgĩtũ support, andũ a Gulf, andũ a gũkũ Kenya, andũ a USA, guothe bũrũri wothe. Nyonaga nginya tuonagwo nginya Russia, nginya andũ a Russia kũu guothe, nginya India, nginya nginya India Adani kũu nĩ kwa Adani nĩ atwĩroragĩra. matuũĩ. Koguo tũmũcokerie ngatho cia mwanya mũno, na rĩrĩa wacemania na video ya Kikuyu Nation, wacemania na video ya Kikuyu Star TV ya Chuma Moto, ndũkanahĩtũke ona kaba ũthiĩ uge hau, "I am from where?" Yes, so handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV, niĩ njĩtagwo DPP. Ĩ, na nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto Media ngetwo Karanja wa Gatua, na angĩkorwo werorera nginya haha na ndũrĩ ũra subscribe, subscribe, gũ subscribe gũtirĩhagio kĩndũ, na nĩgetha hĩndĩ ciothe tũgĩkĩra video akorwo wĩ wa kwĩyonera. Ngai amũrathime mũno nginya mũthenya ũngĩ. Tuma na mũndũ kĩũgaine ta Kĩarie Kenneth, na no tũgũthiĩ na mbere gũkũrehera ndereti hiũ hiũ o ũrĩa bũrũri ũyũ witũ ũregariũra. Tuonanei. Asante. Tunataka kuonyesha tu. Eh, by the Hebu way, ona tungekuwa na venye ile unawekanga. tungekuwa na ile nini ya chopping. Ya inaitwa nini? Oh, hey, unaweza weka nyama ikiwa full hivyo. Hiyo Tunaweka tunaweka ikiwa full. Ai ai, mimi nadhani ati tutakatakata kwanza alafu ndio ai ai. Hivyo ndivyo tunaweka. Na mfupa, unaweza kata na mfupa. Mfupa usiweke. Ai ai. Ah. Tunaweka pale ndani. So hii hata mtu akienda kwa butchery utashinda ukigoja ati line. Ai, Ah, hapana. Ati nagoja line ati sijui nini. Ah, usikasirikie jamaa ati mbona uniminsi, usimkasirikie. Mimi wa kwanza. Niharakishie tuende. Nilikuja wa kwanza. Kama kuna kisiaki. Ehe. Ni hii. Eh. Hii unafinya tu. Iko on? Iko on? Iko on. We. Hii si mchezo. Unaona hadi iko na handle. Eh. Unashika na handle. Eh. Hata nifinye nione kama Finya, finya. naona iko na number 1 na number 2. Gear 1. Eh. Hiyo ni gear 1 Eh. na hii ni gear 2. Oh, sikia mimi. Haya ni hivyo. Na hii Nyama ingine? itakuwa supu. Itakuwa supu. Haya. Eh, hii si mchezo. Haya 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 haya. Haya, Na ni hii- kweli? Hii chupa si mchezo. Eh. Hii ni yani ile ile. Yes. Eh. Oh my goodness. Imagine. I have never seen this. You have never seen this. Angalia. Just have a look. Hii inahitaji tu moja peke yake. Usiende more than Finya tu hivi one. kidogo ni hivyo. Soke kile nyanya hau. Ĩni no ndũgatukanie mapato nima ndũkaruge machakula. Nya gĩtũngũrũ hau ũrĩkangie. Si tuwekelee hii. Eh, hivyo ndivyo nataka. Eh, tuwekelee hii sasa. Ongeza Onyesha hii sasa mboga eh. sasa hii ni mboga, si ni sukuma. Si ni sukuma. Hii ni mofa, si mchezo. Haya. Hii Eh. hii si mchezo hii. Oh, maũndũ nĩ Na marahũthire. usika, na usikate sana by the way. Kata kwacho. Nĩ Hii ma Nairobi. nataka kidogo Nĩ tu. ma Nairobi nĩ mbere ya gathara-inĩ. Nahitaji hiyo mboga. Eh. Roreri. Eh, ona. Hata mama Haya. hajaifanya hiyo kazi. Hii hata unaweza kula ikiwa hivi. Inakaa ni kama imepikwa. Ni kama imepikwa by the way, ona. Imagine tume so hiyo ingine hatutasiaga sana. Oh, eh, by the way. Ai, ai, ai. Ona hii hata unaweza pika nayo Kidogo tu. omelette ya mayai. Eh. Ya mayai na Sasa Faruk, waonyeshe venye zinatoka. Na spinach. Ni hivyo, ni hivyo. Yes. Timo. Eh. Wow. Na ukisiweka zaidi hapo si itakuwa nini? Si Itakuwa- ndio usiweke sana by the Na way. nitapika Hata siku hiyo. moja nione venye itakuwa. Si ndio? 0720 616 098. Eh? 0720 Haya. 616 098. Ona hiyo mboga Imagine. imekatakatwa. Very fast. Haya, leta hiyo kikati.